Shiro Original. Niuye togetika no kiuma kwa mama Shiro nija kwa ireke boko Komani wako ingere iriage koe tibio Jona wega no todigane Niuye togetika no kiuma kwa mama Shiro nija kwa ireke boko Komani wako ingere iriage koe tibio Jona wega no todigane Ate shoka mushiema tuoyanire mugogo uyu mugogo wa muturire wendaga kuoyanirwa Mwari wa muthamaki gogo yorware maroiga atia Yone nyinge wanenda kongerithia mama Tarenge tware ndumbo-ine Nimukorete mukenywa mĩtĩ mwena Romeo Tenda kũmunyithia magego Yone nyinge wanenda kongerithia mama Tarenge tware ndumbo-ine Nimukorete mukenywa mĩtĩ mwena Romeo Tenda kũmunyithia magego atia Nando hotire hihi ni arume ariko acio mamuguragira miti thegio muno PM Abdalla kuma gogo yo metumi Nigetha mumbia njere ndigane nawe mama Nikuona ũrĩa wandecaga Akĩnjĩra na ngĩkorwo ngwendete ngethũrwo Nĩngeraya maĩ na mũtu Wamũmbe nĩwe wacokaga kũnjĩra ndicũ Tigana na mũhiki ũcio Ona ngĩkorwo mwendete ũgathũra mbeca Erĩ kũgerithia ngero Shamkanayo Gaithe kamuno muno James Karoga wa Mutua kuma Thirima Othaya Nyeri County urutagira wira kwa gari Korea Gara Desai Road. Asante sana James Karoga wa Mutua kuma Thirima Othaya Nyeri County Ogathina mbere na wira waku Korea Gara Desai Road nende gucerera Aona mundu gwitwa Gicoke gaithe kamuno wi haria Terminal 1 bypass Gicoke ukiwa Terminal 1 bypass gaithe kamuno na ni ndona nawe guhoro wa gachoma sufuria ni owe muno Muthenya mwe wa mithenya njikarite gwakwa thingira turi nawe meri mama waigire no tuturanie kabisa Muthenya mwe wa mithenya njikarite gwakwa thingira turi nawe meri mama waigire no tuturanie ni na hende yo ni gogoyo ya tataga methingira Mario eri tu Tugawe wa goikaikara meri urangarurukora na meri mama Nadio ege tomi Ici ciaremire wanumani magetua waya cia ngita Tugawe wa goikaikara meri urangarurukora na meri mama Nadio ege tomi Berikotari kana indera we twethanaga rukiriro tia gwataga meri mama
mai kanyitesi tiakiraga Nguguyo nĩ tate. Rikotaririkana enderea wetwethanaga rukiriro tiagwataga mirima mai kanyitesi tiakiraga. Thaa inyanya tigetie ndagĩka 25 nĩ tũgũkerũra hihi maitũ kagerikaria mwendwa kĩngerera na konoko kagererwo nako mirima mai wathe ũrĩagĩrwo thĩ ndĩraigua ta thamaki maĩ-inĩ rwĩmbo kwagĩra kagerikaria mwendwa kĩngerera na konoko kagererwo nako mirima mai wathe ũrĩagĩrwo thĩ Kabisa. kalonda kamwene mwendo agatike moiragia ngoro akorwo nĩ ngũĩtĩire mirima mai ĩno igane cori atĩ wa mũyũ arauga tũtiĩrĩga kalonda kamwene mwendo agatike moiragia ngoro akorwo nĩ ngũĩtĩire mirima mai ĩno igane cori ĩgeithĩka mũno mũcina wa Qmist mũcina wa Qmist ĩgeithĩka mũno na wana wa karĩndĩ wa ndeithi ũmũgeithia githĩrĩrĩa wamburaga nĩ gũtheka wathekaga githĩrĩrĩa warĩraga mirima mai ngemi woigaga githĩrĩrĩa wamburaga nĩ gũtheka wathekaga githĩrĩrĩa warĩraga mirima mai ngemi woigaga igua ngiteyo yeah. Korone niĩ ndĩrora ngoro-inĩ yakwa mwendo ngĩroigire tũtũranie Kabisa. korone niĩ ndĩrora ngoro-inĩ yakwa mwendo ngĩroigire tũtũranie Nguguyo nĩ tate. korone niĩ ndĩrora ngoro-inĩ yakwa mwendo ngĩroigire tũtũranie mũndũ ũgwĩtwo Maina wa Karĩmi Kĩbunja Moro asante sana Maina wa Karĩmi kuma Kĩbunja Moro magaithie mũno Gĩceha ndereba wa Matara Sacco KCR 661G asante sana Gĩceha na ũgeithia andũ othe a Matara Sacco Muda wa Kayore Kona unapenda sana hiyo gitaa thank you Jesse Maina Olkalao no gogoyo mena mheshimiwa Isaac Kenywa Martin wa Muranga Shato niwe timekeeper witũ mũthenya wa ũmũthĩ ũhoro ũrĩa wĩ wa ma nĩ atĩ no tũraitĩka gũitĩka no tũraitĩka baze mutikambe gũikara thĩ mutikambe gũikara thĩ mutikambe gũikara thĩ o ũguo mũrĩ o hau mũrĩ o ũguo mũrĩ Kayo kiongo no karakara mwanake na wamũringĩire nĩgetha mwendane wendo ũrĩa warĩ naguo kaĩ wathire kũ rĩrĩa wamũringagĩra nĩgetha mwendane wa Karĩndĩ wĩmenyerere munjuga kĩrĩa wahandire tiga kũinainia kĩongo ũguo nĩguo ndaiguaga hĩndĩ ĩrĩa waningagĩra twendaga nĩguo wĩgunega kumĩga gĩtoga kena ta ũrĩa wakenaga rĩrĩa mwendanaga nĩwonirio nĩ munjuga kũringanagĩra rĩu ũrĩ mũtego-inĩ ndagĩũke agĩgũtegũre
Wakenaga muno Enderea waningagira Omuthi ako Mena yori wa metuba Ketiga komokana waigwate imbera Tewanyitwo ni mutego tiga koinainia kiongo Kayo tamenyaga murio ni wire yagiro nago Oninene ni uito na thutha ni uguthebea Anyuaga kauke mujuga na baga kuria gachoma sufuria Eone akwejera na ndere gorwe mwana ketiga kono gya dudu kematwaraga dudu Kedenaga kumoikia nawe ukimuringira Ketha kiria wahandire tiga guthithina Ndiramenyithio ati mujuga ekirenyaga Neku araria mburi ciene Newonirio ni mujuga kuringanagira Egore mutego-ini tagiuke agigutegure Chukua kiango ucio niguo mucara Wakenaga muno Enderea waningagira We mujuga we Thamania biũ na nyama Wathukirie wendo witũ na mwarĩ wa kanegene Ningĩ nake karĩa mbũri akenina mbũri ciakwa Kanjoya tũire nyuaga njega ya ũkĩ mũtheri Akenjetaga mũthoniwa na mũirĩtu ikona Akenjetaga mũthoniwa na mũirĩtu ikona Kabisa. Gugoyo Netate. Enderea twathiĩte gũcera nawe gwitũ Kĩnjinji Twakoma wokĩrio tukũkĩhitha na nduge kwaheri Twakoma wokĩrio tukũkĩhitha na nduge kwaheri Uyu nake nĩ Kĩomboyo Wathire gwĩka ũru kũiya indo cia Karũnde Ucio ngoima munjuga rĩu nĩ Kĩomboyo Mirangati yothe na redio na nguo na kĩnanda Na iratũ na macuka mothe Karũnde ndatũragia kĩndũ Na iratũ na macuka mothe Karũnde ndatũragia kĩndũ Handimeni magĩũka gwitũ na thigari ciake na thimũ Makĩhũrahũra mũrango fungua rũthwĩti Tondũ moririe andũ makĩrwo Kĩomboyo nĩtũrarĩ nake Tondũ moririe andũ makĩrwo Kĩomboyo nĩtũrarĩ nake Kĩnyitwo nĩ mahĩtia maku Kĩomboyo ngũtuĩte mũrata Nangĩtwarwo borithi thĩinĩ ngamere kũrĩa mangĩkuona Kabisa.
nawe ũtũraga wĩhithĩte kĩombo ũyũ nĩndagĩkũnyita nawe ũtũraga wĩhithĩte kĩombo ũyũ nĩndagĩkũnyita Karũnde atidaga borithi akĩũria kana we wĩ mũnyite kabisa. Oburo moresi na meja makoiga matire makuona Karũnde akainũka na kĩeha nĩ ona ruo na thĩna Karũnde akainũka na kĩeha nĩ ona ruo na thĩna Gĩthweri gĩaku nĩ ndani na kĩombo ũyũ ndũkagerie kũra Maguthoka uwe biringi mweki oruti mwende nĩ andũ Gwĩtuĩte mũgetha kũhande kĩombo ũyũ ndiraigua Gwĩtuĩte mũgetha kũhande kĩombo ũyũ ndiraigua We kĩombo ũyũ we Nimekushika sitakuacha Ora jaribu Baba Jau arauga nĩ hau gavana Mr. Simon Gwama nĩ wageithio mũno wĩna Lanya Estate na Nyukiene Boniface Gĩkandi Geshua wa boy magaithia mũno ndagĩtarĩ Gũtirĩ kĩndũ kĩngĩhananio na wendo wa mũciari nĩ wendo mũbacĩrĩre na akoragwo ho hĩndĩ ciothe na rĩu wĩna Starsoft Water Lily Sensations njerũ mũtararĩko ndũthiraga na ihenya ĩkĩrĩtwo mũtararĩko mwega nguo ciaku igaikara ciĩ fresh na ciĩ njororo ũgaikara ũiganĩire wega mũthenya mũgima na rĩu tũgwĩkĩrĩire harĩ gabagiti ga ciringi 20 tu geria Starsoft Water Lily Sensations ũmũthĩ tondũ gũtirĩ kĩndũ gĩtũraga ta wendo wa mũciari Starsoft Rĩu ihinda rĩa Easter nĩ ikinyu nĩ ihinda rĩa gwĩcũrania ona gũkenanĩra twĩ hamwe ithuothe maya nĩmo mahinda ma gũcokanĩrĩra hamwe ta family arata ona gũtua mahinda maya me ma kĩririkano na Easter ĩno bengi ya Equity nĩragũteithĩrĩria gũtambia gĩkeno kũrĩ arĩa wendete wathiĩ thoko duka supermarket petrol station kũrĩa nyama choma harĩa ũgũraga kinyuo harĩa ũgũraga irio thibitarĩ ona kana rĩrĩa ũragũra indo online ũkĩrĩhĩra na kandi ya Equity kũgerera Equity Till ukihũthĩra Equity mobile app line ya Equitel ona kana *247# rĩu ndũrarĩhio ona kĩ tambia gĩkeno Easter ĩno na Equity rĩhotarĩ na pressure na kũrĩha nĩ free wĩna Equity bengi ya Equity nĩrakondithĩria we hamwe na andũ a nyũmba yaku a happy Easter Inoro kuma kĩrĩma kĩa Menengai o nginyagia mũtambũrũko wa irĩma cia Nyandarua Inoro shesheni hakuhĩ nawe na tita gũkũ kumagwo reke tũigue macokio ma kĩombo yo part 2 yeah. Asante sana producer wa Inoro FM kazi haraka haraka Niye kamba yole wa iniro nero kweti wa jeri Endele ato yete gozera na kekwa wisagi Kwa komando kerio tukonge idha na niwe kwa hiri Kwa komando kerio tukonge
idha na ndiwe kwa heri kabisa. Nguyo ni tate Peo tutagiete mucie na rogweti wa njeri kwao Nenda serete wa Karunde na tukamenyana na mwari Ugonde idha kwa rogweti na thire kinya wa Karunde Atea Ugonde idha kwa rogweti na thire kinya wa Karunde Direct igwa rwimbo kwagira tita goko kumagwo Ewa Karunde nenda thire kinya ndirisha-inĩ ya mwari Kĩgũthagũtha maita merĩ nake akĩhingũra ndirisha Ĩrĩonire nĩ niĩ Kĩboyo ngĩmwĩra ngore ya ũthome Ĩrĩonire nĩ niĩ Kĩboyo ngĩmwĩra ngore ya ũthome Njĩguo njĩrage na Nyawĩra Ĩrĩrĩa mbere wa Mbũi Mũngai East Capital twende kazi Mũirĩtu wa ngora ya ũthome twaumĩririe ta Nyagaĩre Twagĩkinyaga gwitũ mũciĩ ta thina njega cia kĩroko Tũkĩingĩra nyũmba kamũiria maitũ aturugĩire gacai Tũkĩingĩra nyũmba kamũiria maitũ aturugĩire gacai Maitũ rĩrĩa njĩtĩire cai ngĩmwĩra atĩ ndĩna mũgeni Akĩnjĩra njĩte mũgeni amũgeithie na mamenyane Akĩmwĩra etagwo Alice Njeri mũirĩtu wa Karunde Akĩmwĩra etagwo Alice Njeri mũirĩtu wa Karunde kabisa. Wachira Karunde mokera kĩroko makĩona mũirĩtu ndarĩ kuo Yũria ũrĩa makomaga nake kaĩ arĩ ciathire naku Akiuga ndĩraiguire etwo nĩ mũndũ ũretagwo Kĩboyo Akiuga ndĩraiguire etwo nĩ mũndũ ũretagwo Kĩboyo Rudi nyumbani we Kĩboyo we wathiĩ kũna mũirĩtu wene Taci wacha bita Kĩboyo ndiageririe kũra tondũ niĩ ndiĩte indo ciao Iratwo majuka na redio o hamwe na kĩnanda Nĩ mũirĩtu wake ndaiyĩte Karunde agĩcanganyĩkĩrwo Nĩ mũirĩtu wake ndaiyĩte Karunde agĩcanganyĩkĩrwo Nguyo ni tate Kaburo mareci na meja endimeni hamwe na cibu Enda mweta uthoni wakwa mũgoka mũgekĩre ũira Niĩ tiratũ na macuka ndaiyĩte mwari wa Karunde Niĩ tiratũ na macuka ndaiyĩte mwari wa Karunde Sabina Kajeria makete muno kũrĩa YouTube arajira haya kaĩ gũkoragwo na part 2 ya Kĩboyo Biti chunguza za Thegio muno Sabina Kajeri magaithia muno ndiramona wafanya kazi Tapita Gena well tuned Ogata Caroline Wanjiku arauga kabisa wapate kitu Acoka ongerera governor uko kadi ama Budi manager Gong Town Gogoyo kogea mũrĩo thegio muno Daberi
Mordecai volume yangu si poa. Ni ya nani huyu? wacha France wa Mso. Singoya Gracie Dirago derage kuona kwa kikwa well tuned Ajimana City. Asante sana Steven Moriuki, watu wakiwa Keanu Free Reader ba wanasema kabisa. Ane Shiro tuned from Pipeline in Nairobi. Asante James Kamano not the right thing. Muthenya omwere muthenya umwe twaikarite thi tukirana tuhonoke na matutige njohi no twageria na matukire moi gitumi ithuĩ tũkoragwo na matwĩ wa munyota mburu amunyota ciothe no nginyicarie wa kũnyotokera amunyota mburu amunyota ciothe no nginyicarie wa kũnyotokera maheo kĩndu inyotokagĩra gũkũ ngogoyo-inĩ maheo kĩndu amunyota inyotoke wamunyota inyotokagĩra gũkũ oro mũndũ nĩakoragwo atarĩirwo ramu ciake iria kũnyua nĩgetha kĩhonoke na kĩgeria na makũhonoka ramu icio taninĩte no rĩmwe igua irabu-inĩ amunyota mburu amunyota ciothe no nginyicarie wa kũnyotokera amunyota mburu amunyota ciothe no nginyicarie wa kũnyotokera munene wao nũ munene wa wamunyota nũ wamunyota matongoragio nũ mwendianengera sonda na unengere kĩni kaungundĩte njiguaga ndĩ haĩrĩ amunyota mburu amunyota ciothe no nginyicarie wa kũnyotokera amunyota mburu amunyota ciothe no nginyicarie wa kũnyotokera maheo kĩndu amunyota inyotoke maheo kĩndu amunyota inyotoke ndiretha munene wa wamunyota wapewe wapi kiongozi wa wamenyota mirika kĩrĩro kĩndũ nĩ niĩ ngũkũrĩhĩra na ndũkae kũrio kĩũria nĩ niĩ ngũkũrĩhĩra thayũ nĩ twagire mĩciĩ twethaga irabu-inĩ amunyota mburu amunyota ciothe no nginyicarie wa kũnyotokera amunyota mburu amunyota ciothe no nginyicarie wa kũnyotokera sekretari wa wamunyota ekũrĩa mũthithi sekretari wa wamunyota ikaraga mũthithi mwendia ũraga mbombo ũnjĩkĩrĩre kegi na wĩhĩkehĩke mũmero na morania kwania wamunyota mburu amunyota ciothe no nginyicarie hakũnyotokera amunyota mburu amunyota ciothe no nginyicarie wa kũnyotokera munene wa wamunyota etagwo Jimo wa the best restaurant Kĩrĩrĩcua niwe chairman wa wamunyotas ona mena group ya WhatsApp ya wamenyota nyina ya mũthĩ aratandĩhana terĩa yaira mwaga kwĩmĩthema kwĩ mũndũ gũkoma mũtaro na mũmenye mwaga na mũrugie hau nĩho mũiguaga atĩ nĩyekĩrwo maĩ amunyota mburu amunyota ciothe no nginyicarie hakũnyotokera amunyota mburu amunyota ciothe no nginyicarie hakũnyotokera maheo kĩndu maitũ anjĩraga ithũire o ndatheri maheo kĩndu ithũire rĩ inyotoke mataya ndikanakore ndatheri wa ciandira kanjenga githĩ tiguo yendaga gachoma sufuria kũrĩ mũndũ ũtangĩkunda njohi atarĩ mũhiki kuhĩ nĩagĩcarie mũhiki neterere ũtukũ ingĩre mũkingo koro wakoma ndakae kwambukico amunyota mburu amunyota ciothe no nginyicarie wa kũnyotokera amunyota mburu amunyota ciothe no nginyicarie wa kũnyotokera na wega wa wamunyota itire mathire amunyota inyotoke maheo kĩndu na
na Wamunyota ne andu atana ma Wamunyota ndangĩtiga Wamunyota ũrĩa ũngĩ ũguo Njoici nacio nĩ bane na nĩ mĩthemba mĩingĩ kũrĩ ũtangĩkunda eithi mwendagere angunĩke no hau haringanaga no ritũ wa mũhuko Wamunyota mburũĩ Wamunyota ciothe no nginya icarie wa kũnyotokera Wamunyota mburũĩ Wamunyota ciothe no nginya icarie wa kũnyotokera maheo Tireshara wa Wamunyota inyotoke maheo etagwo wa Karĩndĩ nĩwe tireshara wa Wamunyota nĩwe igaga kĩgĩna kĩa Wamunyotas Mũthenya ũmwe twaikarĩte thĩ tũkĩrana tũhonoke na matũtige njohi no twageria na matũkĩre moĩ gĩtũmi gĩtũkoragwo na matĩ Wamunyota mburũĩ Wamunyota ciothe no nginya icarie wa kũnyotokera Wamunyota mburũĩ Wamunyota ciothe no nginya icarie wa kũnyotokera inyotokagĩra kĩrĩrĩcua kwa njĩmo Wamunyota inyotoke Wamunyota inyotoke na Wamunyota mena nginya chaplain Waura wa makutano Anakero maranyotoka Wamunyota nĩ mwaigua ĩthũire ndatheri Wapewe Nenesie Ora budathimo Moshina wa Chemist nĩwe adimini wa Wamunyota Moshina watu kinotana ino FM tafarire no itagwo gogo yo niye jitagwo Kamau wa Kang'ethe nĩ thaa 8 cia mũthenya tutigekerora amu maitũ nĩ aregire tũkeroragĩre ndatheri tũtirakerora gũtirĩ ndĩrona ũigĩrĩire ona kĩriko koguo Wamunyotas mtendelea kunyota tondũ tũtigũkerorera ndatheri nĩ thaa 8 good afternoon mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM twĩ haha nĩguo tũkũmenyithio ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ Inoro ceceni hakuhĩ nawe Inoro mĩaraho matemo ma mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 8 Ndudu ya athuri kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ ĩkĩrĩire nganja mwerekera wa kamĩtĩ ya mĩaka na ithurano IEBC wa kwenda aikia a kura arĩa meyandĩkithĩtie mbere ya mwaka wa 2012 meyandĩkithie rĩngĩ. Athuri acio marenda kamĩtĩ ĩno ya IEBC ĩheane ũtheri wa mĩhang'o ĩyo magĩkũa kũrĩ na njama cirahithĩrĩrwo. Maugĩte angĩkorwo IEBC ĩrenda register njerũ ĩbatiĩ kwandĩkithia a Kenya othe werũ hatarĩ na mũthutũkanio wa kĩmĩaka. Mwandĩki witũ Charles Gĩkunga wa Kariuki arĩ na ũhoro makĩria. Athuri a ndundu ya Gĩkũyũ ya kĩama kuma kaunti ya Kiambu nĩ mekĩrĩire nganja rĩendekithia rĩa kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC rĩa kũria Kenya arĩa meyandĩkithĩtie ta aikia a kura kuma mwaka wa 2012 kwĩyandĩkithia werũ. Njĩtagwo Ndito wa Gĩtaũ kana OJ hatirĩ no ndũngĩ mũrenda wa ũkonainie na regulations cia ũikia wa kura mũreke o ibandĩ icio cia tene na arĩa meyandĩkithirie tene tũbũga vote kũringana na ũrĩa tũbũta hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ hatarĩ na changes icio nyingĩ iria igwĩkwo thĩinĩ wa ABC. Nĩ ciũria o ta ici cireyũrio nĩ ateti matũra-inĩ makĩenda kamĩtĩ ĩno ya ithurano gũtarĩria wega gĩtũmi kĩa Kenya aya kwĩyandĩkithia werũ makĩendekithia atongoria a mũng'ethanĩro kwenjera na kũheana mwerekera wao wĩgiĩ rĩendekithia rĩrĩ. Nelson Muga nĩ MCA wa Ndeiya. Kana wakorwo kwĩna data
marenda kuingirio via the back door na riu the only window ni kuga andu mathima koe kura ringi niki kingituma utwire ati andu moe kura ringi na maturite na kura basi tutige furate ni ciothe utuike gutire kura Kenya tukioe ringi no ndungitwira kae bracket gaka andu mathie macokere kura to me it tells me there is an hidden agenda. Makiaria hende ya kuneana muthegi kuri Gamini ya Limuru Muthuriti Njenga wa Waiganjo athuri aya ni mamaketio ni marima ma ungumania maria mathinguritwo na uria thirikari iraitanga mbeca cia muingi ona makiugagiririo riu makienda ruriri runyitane niguo rumurike mahitia maya. Njoroge wa Minai ingihinga handu hothe hena ungumania kwage haria mbeca iroimira muturire no uthahuthe kinya haria he mundu uria withi na ingitikira kurora miena ria mbeca irorira maundu mothe no magituike makwagirira. Riu athuri mathiete na mbere kuha ayuthi guthie na mbere kwiyandikithia ta aikia a kura. Riri kamiti ya ithurano ihingurite wiyandikithia wa aikia a kura bururi-ini nayo thirikari gwitikira kuhinga marima ma kuria mbeca cia muingi irorira na niguo kuhoteteke kuguithaguithiria a Kenya thogora wa muturire. Ingenda kuga ruriri rukorwo rwi kindu kimwe maundu-ini mothe kaino itikire kuigua athuri aria me macinani na wananchi aria me kuria thitor nio marona maundu maria marathii na mbere na ni marona maundu marathii na mbere matagiriire koguo ni mathikiririe uria uragiroiga nigetha maundu mothe matuike ma kwagirira. Handu-ini ha Inooro FM kuma kaunti-ini ya Kiambu njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki. Gicunjĩ kimwe kia muingi kiugite president wa kana Uhuru Muigai wa Kenyatta ari na uge na mugambo munene hari mwerekera wa kiuteti guku bururi-ini maugite ni mehariirie guthikiriria uge wa president Uhuru niguo matikana cokere mahitia ta ma githurano kihituku. Mariitio thutha wa president ucio wa tene kuria muingi uthutukanie ateti hamwe na atongoria. Riboti ino ya mwandiki witu Wainaina wa Kamuko ahetutirihira matemo ma mohoro ithaa-ini riri ria thaa 8. No ni wega andu guthikiriria atongoria ti ateti tondu riri ateti makoragwo na uki wa rurimi na no ndamwirire no ni horo wanyu gutikire na thina. Kwiyumiria kuria wari mutongoria wa kana wa bururi Uhuru Muigai wa Kenyatta Kirinyaga nonekanire kwahura muingi matura-ini matiganite guothe bururi-ini ana muno ria umite gatakati-ini ga bururi makiuga ari ona mugambo munene hari mwerekera wa uteti bururi-ini. Hamarito ni Monica Gicung'a kuma Gandogo to utakanywereire ndo ikerita tutikenywereire andu magakimenya koguo riu ri thauti yake ecenjetie maundu maingi muno ona ria maraiga ati meko ni maramenya ati riu ni kwahiuha kurahiuhirio rimwe na kirima kirugamite. Uhuru Kenyatta is an international leader. Ni muthuri wa gutete wira mwingi muno bururi uyu ani mamuhetegetio muno na nitukuona with him coming in this particular election yana usemi mkubwa sana na anakene mamuhetegetio. Oho maugite we kunania kunyita mbaru mwena wa urumwe wa mungithaniro nikurehete wathi mweru utetine wa bururi mwingi ukiuga ni wikunyite gutu na waya kurumirira mwerekera wa keri riturorete githurano-ini kinene kia mwaka wa 2027. Mugambo wa Uhuru Kenyatta nuratumire maundu maingi muno magaruruke haha ground ni undu hena andu marangatheirie igathi wa Gachagua na anyitete DCP no riria Uhuru araugire tuthikiririe ground na tukorwo na urumwe ri ndikuona kiama kingi githondeketwo kina ugikuyu tuge na ndigũkĩenda gũkorwo tribal kina ugikuyu kana kiratwara ruriri mbere tiga DCP. Nitukunyite gutu na mwaka uyu roka ntukumuthikiriria tonwe baba witu andi ni mucio gotugina tana Inooro FM kuma kaunti ya Nairobi ni njitagwo Wainaina wa Kamuko. Inooro miaraho ni undu wa mohoro maya mangi maingi o hindi ria marahanika tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Wakang'ethe muthuri mwekindereku agie gucokia down memory lane gogoyo back to back. Amindute aisembe karike butinde nare nyone tigiti wagodie anyone sia muinainio agotwarira munyendi ngoro ya kwerere muru kabisa ngoro ya kwerere muru ekwambare akagera ona mona ngeweraine ona mona ngethie bara ngoro ya kwerere muru
Kuria muthenya kinye muthenya yo gakinyare pamwene nyare rugo ota murimo otuko origini ediro eogagia mwene Gogoyo back to back. Ange moigaga ne moiro ange mako yare ukare asio modeni ndionaga emwegoreli yare gocho Inoro shesheni kwendao Sadodo akere mbicha ingamonia mamu ya Kenya Kamonereria remuru Kamera ne kamere doka na kinyambera Kuria muthenya kinye muthenya yo gakinyare pamwene nyare rugo ota murimo otuko origini ediro eogagia mwene Wakoa, pume yake ale kwenda ona mewa maigaine andu matura goneke kuria matura goneke ni murimo wa mundonge andu tajira imutura goneke muthenya uyu ngigakinya aingi ni makeonera ina arangi ni makaigua tondu mwiritwo ri nyoni niethoire mwanererie nguo ya muthenya ukinye muthenya kinye muthenya yo gakinyare pamwene nyare rugo ota murimo otuko origini ediro eogagia mwene ati andu ari muru murenda atia mutira gavana ura mukwenda Mheshimiwa Buruti wa Kenothia geithe kamuno na ugeithanirie Komothai wasalimia sana watu wa Komothai magethie Ginyako anaso ati gatha ya Kirinyaga urenda atia no mero ni uraria ciria biu ni njaga geithie katachora wa miri enie murengati ona boya giathi Rwimbo rwaku wa moyo kuma Gogoyo rware nĩruo rũracoka reke tũkenage. Pole sana kuri Alice Shiwa Ihenya wa rware nĩ gũtigwo nĩ cũcũ wao. Pole sana Alice Shiwa Ihenya, pole sana cũcũ ahurũke ũhoro. Ũmũthĩ nĩ Easter Sunday. Judas yari omute iguru Mosete aroiga kabisa ile kama Mosete kuma Kariobagi no ririkane stoko ya broken memory memory neo stoko ya buroka dukanarigane wana shugo icio Mosete request ya wa moyo kuma rware reke tokenage
ndaigua rwimbo kwagira Ndarimo nyendie tigakurira Indu ya tene onyendete Nikigutwi kia wendo gikoragwo ngoro Nari ngwendete muno kabisa. Martin wa Muranga Shato niwe temkipa wito mothe adothe ya Muranga Shato mugeithike Shomora Kore ale muru no gogoyo Fiesta Lounge, asante sana hale ya Maguo Road Oguo neguo twedaga. Asante sana Sami Kagathe kumare muru gogoyo fraternity kama wa Karugo kumaga todo Saudi Reboro wete tiari kabisa. Mwachirire na mukiuga aliawa mundia na rwere tangima moirongo nagetha kanekia nyumba aliawa irakwa muri otakegwanie wa moirongo iyo Dudwewe tarare baba na maito kana thuria muherega moirongo no raveraga moiko aliawa getha mundia tangima hiyo wa moirongo iyo Dudu yo iraikaretwo ku Ne mwambutithiria wera mukiuga ende mukuru ngareme moirongo ngorema kona muroiga tioyo wakwa ndagurite na wathuthanie wa moirongo iyo Dudu yo iraikaretwo thikeno mugondo yo mwatwa kwema aliawa taito ya gondereroni ne akwa itairia cianyuire bengi na mumenye gutire mwenji utakenjwe wa moirongo iyo oyo tigwa moicho wathe ario baba tondu mwiri urekereti andu aito tuonagwo mori wa itimo ne mwai atarengete mitwarie wa moirongo iyo no ratafanetie Dudu yo tondo mwiga monya marie ario baba ari undu muriganeirwo ario awa tingwa ingweto ireke haro na mubira na ndere aingeria irimae wa moirongo iyo ciarende wa Dudu yo etagwo Njeri wa Kenothia gutiri undu ne mukondea no mumenye Ngai wanyu nowe wakwa na ninge mwakane wa imera ithatu ario awa ari mwire no magokai wa moirongo iyo Tikoichi gotire moro wanyokwa agoitete ni undu wa indo moirongo onakaba mora taguo mumando utare wandera cianyue wa moirongo iyo na by the way ni turaheria majority wa gogoyo ni turamweheria no kwenda guikarira gite kiu umuthi ni turaheria majority wa gogoyo nego mutuma wira na ngamuria mweheria majority wa gogoyo umuthi ni areherio
mujira mukwenda twikira ugite kia majority wa Gogoyo. Gavana Timo Kenu ne majority. Ajai gweka kampeni cia gite kia majority wa Gogoyo. Amu Gavana Timo Kenu ne majority wa Gogoyo. Gite kiu ndirenda kigia na mundu umuthi. Kiti ya majority wa Gogoyo umuthi. Toko neo. Na akorwo mundu mutana. Akorwo ni mundu uyu tana ne mituke. Ene moigua. Muthe ndenda tuyuria gite kia majority wa Gogoyo. Acoketa kurianira na Munjuga na Kiomboyo na wa Muirungu. Ni ndiramenyire majority wa Gogoyo ena mubango wa kuhagura ni undu ucio ni handa Munyuge. Peter Kiogo likana sako kwero atia igwa murata wakwa njira riri ugoka ngukiire nguthinjire bakaruguru egoinere karwimbo gatutu njoke kwarire ndari kwarire gitanda kia mwendwa kwarira ndari kwarira ikihanda Munyuge murio ndwiguanagirwo Gogoyo ni kindu ki murio na watu aguka mwendwa ndugokire ya rugongo ni ukuhianirio wa mai kindu egoinere karwimbo gatutu njoke ndari kwarira gitanda kia bono mwendwa ndari kwarira ikihanda Munyuge ate murio ndwiguanagirwo Shega wa cookies na waigua murata reke ngwire muthaithi ungi ta muthuire njokerera njokwone thayu egoinere karwimbo gatutu njoke ndari kwarire gitanda kia bono mwendwa warira ndari warira ikihanda Munyuge Gogoyo ni tate murio ndiguanagirwo wa mami kendwa kakwa nenga wendo kabisa ikagio nyunyito egoinere karwimbo gatutu njoke ndari kwarira gitanda kia bono mwendwa ndari kwarira ikihanda Munyuge ate Gogoyo kwagira reke ngwire munyenyi muthenya ucio niguo ngenjwo nyenjwo itari mai egoinere karwimbo gatutu njoke ndari kwarire gitanda kia bono mwendwa ndari kwarira ikihanda Munyuge Thegio muno Maina Urban Planner. Asante sana Maina Urban Planner kuma kuria Rware. Mathaa turarorerwo ni Martin wa Muranga Shuttle. Victor Wahome ni ndakuona gatifara wa duta ni ndona ugitia Sharionge na ni ruo ruru Sharionge ni ruo ruru. TikTok maroiga ate tathikiriria irwimbo ruroko uranyona kwitukira live na toina rwimbo ruru hamwe Sharionge ni ruo ruraino ni muraga wa Jimuradi kumanda kuohera no keringa thenge tendo kaigerirwo guoko ni mundungi ona ngoro etathirite munju ugathie Mombatha
kurugia mwaka nonge igago kihera maithori morambu tutigo chilera wendo ta mugonda choka kore ocho murare nake mombatha kano charie ndingoingo ya kuhenagia ni ungi ogwetha we ni athi ongi wa guthiaga nake Mombasa Easter dereva ni amenyiwo etagwo Bernard wa ng'ombe mutiga ni ari na murau wanjerire wathie kuona chiari umatwarire thigũkũ ya mwaka na tũkĩgũra mĩgate na cukari mũrata ũkĩmenyaga nĩ ũgũcenjia ruti tũnyoni nĩ tũingĩ twakũndehere ũhoro tetũro mwanyuire mũtitũ wa ndĩi mware thutha tenere buti ũhetwo na mware atatũ hamwe na ndereva wana Bernard wa ng'ombe mutiga no awatorithagia murau na maguta maekerirwo ma 10,000 mutito wa ndei towe muno tiga kwĩyohora mwendwa ake ngũhĩohoro warega gwĩtĩkia mbica ndĩ nacio ona chira mwathitangĩirwo magũrũ fotokopi ya mbondi ĩyo ciothe nĩ ngũkuonia mũrata wanahenia maingĩ noreke rĩrĩ rĩtuĩke rĩa mũico tiga kũrĩra nĩ ũrĩa ũnjĩkĩte ona twatigana ndiathecire kĩrore gĩakĩrĩte thaibi hau akĩrĩ guo ningĩ ũgũkĩona ũngĩ ni akuhenetie maingĩ ni acari ũngĩ wa kũhenagia kana thiĩ kũrĩ cio marĩ nake Mombasa Easter caria mũboi ũngĩ wa kũhenagia kana thiĩ kũrĩ ũcio gũthũkĩtie kĩongo mumagari nĩ wanjũa igĩrĩ ona cukari waga nĩ ngũnyua turungi kana nduya yona kana ũcũrũ ona ũcũrũ ũkĩnyuo mũrage wa Jimrad Global Security nĩ jone wendete rwĩmbo rũrũ ma kuma rũĩ rwa Sagana nginya iria rĩa Naivasha Inooro FM ceceni hakuhĩ nawe Inooro ndirenda twigue rwĩmbo mũkinyi ũhoro amu nĩ rũgũtwarana wega mũno na rũrũ rwa cari ũngĩ tondũ nĩ kanyoni kamũheire ndeto nginya akĩmenya atĩ mũndũ wake arĩ Mombasa ndarĩ gĩcagi thigũkũ reke twigue ũhoro wa mũkinyi ũhoro arĩa makinyagia ndeto ciene ndeto itamakoniĩ arĩa njĩtaga andũ a mehemehe mũkinyi ũhoro ndũrĩ kaũndũ kega ũkona ka mũndũ mũkinyi ũhoro no ta munjuga nĩ wanyina na munjuga ĩrĩa twacemania nawe ũthekagia ta ndĩ mwega no twatiga no gatwara ndeto ciakwa kũrĩ andũ angĩ kaĩ hatarĩ ũndũ mwega ona niĩ ndĩ naguo tondũ ndũrĩ ũndũ ona ũmwe mwega wakwa we ũrĩ wera mũndũ mũkinyoro cari ũndũ mwega harĩ niĩ ona kabothi ũkere andũ atĩ ndĩna gacati kerũ karatũ karĩa ndarĩ nako kogomu nĩ ndacenjirie ona maguta nĩwona ndiĩakaga magũkama na makoragwo marĩ aingĩ akinyi ũhoro nĩ aingĩ ma ona gũgĩkuoya ka video tekũmenya kana mbica ma neneanwo we mũkinyi ũhoro we
wang'ang'o gĩthiĩ kuga nĩ wanyona tũgĩtheka twĩ ngari-inĩ atĩ thane magĩa nganja kwenda kũria ini atĩa tũngĩkinya ngari bara ibindi 80 ũnjaragia ĩgune nakĩ mũkinyoro cari ũndũ mwega harĩni ona kabothiũkere andũ atĩ ndĩna gacati kerũ karatũ karĩa ndarĩ nako kogomu nĩ ndacenjirie ona maguta nĩ wona ndiakaga magũkama wakuĩte Jerry Wang'ang'a kana Jerry wa Kĩnuthia yeah. Monica Mamzwini Gaitheka Nekegiragia uge nenda gukombeire ngiri na wangangi ukangĩkwĩra ndũkandĩa ngĩkũrathima tata wanyu moka gwaku maringi okire gwakwa ngĩnjĩra ndeke makome kayo tangĩheana icio mũkinyoro cari ũndũ mwega harĩni ona kabothiũkere andũ atĩ ndĩna gacati kerũ karatũ karĩa ndarĩ nako kogomu nĩ ndacenjirie ona maguta nĩ wona ndiakaga magũkama. Thengi mũno mafanzi ma Facebook, YouTube na TikTok na wasalimia wote. Gavana na watolea kofia, thank you. Korea Ribs Bushire Kemede no Baruna Gogoyo no Shio Atome Mũkinyoro cari ũndũ mwega harĩni ona kabothiũkere andũ atĩ ndĩna gacati kerũ karatũ karĩa ndarĩ nako kogomu nĩ ndacenjirie ona maguta nĩ wona ndiakaga magũkama mũkinyoro cari ũndũ mwega harĩni ona kabothiũkere andũ atĩ ndĩna gacati kerũ karatũ karĩa ndarĩ nako kogomu nĩ ndacenjirie ona maguta nĩ wona ndiakaga magũkama. Ocio nĩ Pastor Kuria rwĩmbo rwega rwendetwo ma etagwo kana rwĩtagwo mũkinyia ũhoro. Na mohoro marĩa maranginyĩra nĩ atĩ gavana wa Gogoyo nĩ anĩrĩra gĩtĩ kĩa majority kĩrĩ ũtheri. Ũhoro wa ica ikuhĩ ũrora uma kwa Gogoyo nĩ atĩ gĩtĩ kĩa majority wa Gogoyo nĩ kĩanĩrĩrwo gũkorwo gĩtarĩ na mũikarĩri, koguo gĩtĩ kĩu nĩ kĩretherwo ũrĩa gũikarĩra. Gĩtĩ kĩa majority wa Gogoyo rĩu kĩrĩ ũtheri tondũ majority nĩ anyitanĩire na andũ atatũ. Majority ũrĩa ũrarĩ kuo anyitanĩire na andũ atatũ, makanyitana na Munjuga, makanyitana na Kĩomboyo, na rĩu ica ikuhĩ makanyitana na Mũkinyi Ũhoro. Na andũ acio atatũ nĩ ũgwati mũnene mũno kwĩ Gogoyo, koguo gĩtĩ kĩa majority wa Gogoyo rĩu kĩrĩ ũtheri. Mwendo anajuga ni sorry tondũ niĩ ndĩkũmenyithĩtie atĩ nĩndĩrathie ng'ambo nĩ marũa mangorire urata itarĩirie ndoiga nyandĩke raini icio cierĩ we mwendwa thome ũthaithe ndũgecirie ũru tondũ ndikwenda gwakwa nĩ watho kuma wĩra-inĩ na ndikĩrĩ ndũingĩka. Andũ arĩa me diaspora rũrũ nĩ inyuĩ ndathakĩra. Kĩeha kĩingĩ mũnyendio nĩciria atĩ nĩndigacoka nĩtũthiko tũnini niĩ ndathiĩ kothi ya ũini wendwa ngũcokerere maithori macio mothe ũrarĩra macoke kĩongo ũrata tũtitiganĩte nĩgũkorwo akena niĩ ndaheo madaraka mahĩnjia kwaheri. Big Papa Wakanai, habari ya Los Angeles.
ndeke nyuma ikuwe nĩguo niĩ ndamerora mwendwe kahoragia ngoro ona hata twĩnawe mĩario ĩrĩa tũtĩbire twĩnawe kahiga igũrũ ngeragia kũmĩhingũrĩra nĩguo wandirikana ũgathirathirwo nĩ kĩeha mahĩtia kwa heri nĩ mũthenya wa gũcoka muoka kĩwanja kĩa ndege na kana karĩa kanyunda tũmaga tũkendana ũnjigĩrĩra thũmbĩ ndũreke tũtigane niĩ ndigatigwo nĩ ndege na nĩ ũrĩa teti matatũ atĩ wona kũra niĩ ndĩngũhua kĩhũni mahĩtia kwa oiye Thagio muno Mr 50 Plus we ngari-inĩ ya kuma Thika gũthiĩ Kiambu. Mr 50 Plus magaithia muno na wona CEO wa Olin Sacco CPA John Gathigio mũgaithia muno omoria kĩama kĩhana atĩa haha hendaga mũndũ ũrĩtaga Choma Sufuria Tashage Jesse wa Silver Mist Garage. Nĩ mũraririkana mũthĩ nĩ Easter Sunday koguo rũciũ bado no thigũkũ koguo mũthĩ no ĩkomere ndara wa mũtũra ndĩrerwo nĩ yakomera ndara nĩ Maina wa Mũgeka na Maina wa Mũgeka menya ndĩngĩkomera ndara hatarĩ gateni rũu nĩ rũthiomi rwitũ andũ a Ngogoyo ndĩngĩkomera ndara hatarĩ gateni Thagio muno my brother Mahenia wa Nyeri thagio muno ũrathikĩrĩria Ngogoyo mwe harĩa Mũitwo na Hige magaithia muno acio mwena harĩa Mũitwo na Hige. Asante sana mũndũ gwĩtwo Mahenia kuma kũrĩa Nyeri County. Back to back andũ diaspora nĩngũheana kiumia kĩmwe gĩa campaign cia gĩtĩ kĩa majority kwa Ngogoyo koguo tukanĩrĩra mũtongoria mwerũ Sunday no ege majority wa Ngogoyo wiki ĩno yothe korwo nĩ ya campaign na mũndũ ndakahũrĩre gavana atĩ amũhe gĩtĩ atea o kana mũndũ kuma diaspora inake
gogoyo kwagera nyimbo citũ ati arume mutiganagira ucio ni uhoro wa my fellow men ati mutiganagira Party 2, Be the Young Stars, my dear kwaheri. Arume tuli yangai, nema. Garo ya Junior arauga kabisa. Asante sana ndugu yangu. Yeah. Shei, #kipara. Gogoyo ni kabiza goko Pangani Shopping Center. Asante sana. Happy Easter Sunday ndugu yangu. Na thengio muno ni guthikiriria Inoro FM tafarira ya Gogoyo. Rubaro ronero wahutia Margaret Thithi muno ari kuria United Kingdom ginyoiga happy Easter. Asante sana my sister Esther Thithi we United Kingdom. Una miss nyumbani eh? I'm sure una miss home. Hivyo nago kana toraka nago ko Easter. Aria mo diaspora najua muna miss home, muna miss Kenya, muna tumiss, muna miss kukuja, muna miss home. Ndauga atiriri najira nguhi njokere ndaugo ati gite kia majority wa Gogoyo kiri utheri mweke kampeni kiumia kimwe sade no gene goganirira majority mweru wa Gogoyo akanirirwa sade eno ege mundu eke kampeni ciake na ndakere gavana amufithe amundire ndanogio niwe shiko wa doma wiko kautarato mageithio mur Gataga githaka ndirenda nogio niwe ndoragana maithori ona ngikorwo murata unyonago kaira ngoro kwanyunye gatiga gukando na kadio iki ona njekacie kojuruta mundu toyungio kajira desapa na nikima ya morara Yakurianiria ni makeruro manyungu dia no kajireo ni kokonyo kerere dhakame mama yao Mheshimiwa Irene Washuka habari ya kaunti ya Laikipia Igwaruba Nagutumira maru wadalido kithoma Ugagane munyaka Mutihandete maigoya Ni wagekaire ti pepa Madawe ni kunyarara Natamerithitie ndari na igaga kigina thi Rusimiri kuria ndari umenagira ki Wambere ndirugaga na wakere ndikimaga Muthenya uria ngakima ngakuhe munduri miri mundu yugikaga ndia ngakuhe makururo Nekoni na stress na kurehe nyumba itu hamwe Gogoyo nyimbo citu urumwe witu utheremu witu ungenda jikiate amwendo menyeni kwendete ona korwo ni yera ndiri undu ndegete gutura kuriragira ta mwana wa kenge ndia nginya gitikia ni ukuite wendo wakwa kabisa tukaga meci mingi gigakinya kwanyu na
menyaga na nĩ kũrĩa irĩtu kĩrĩa gĩkenagia ngũkũ tikĩo gĩkenagia rwĩgĩ ona ũngĩgathiĩ mairĩria ũmenyage ndĩo thutha heo kĩndũ harĩa hothe ũrĩ inyuĩ mwe mwĩtwo na higĩ heo ikĩndũ mbiro yoke hũrwo ndarĩ ona ngĩkũrũmĩrĩra mũndũ atigũkĩga nĩ wendo waiyũrire mahĩndĩ-inĩ makwa nginya ũkĩndigithia atĩ gũtirĩ ũngĩ mwega kũrĩ we nĩkĩo ũnjĩkaga matharaũ na ndingĩtua ũndũ wĩ mũirĩtu mũirũ mũno ta karuma ndiũ na ningĩ nditaraga tondũ nĩndakwendire ona mbura ĩkiura kwanyuĩ nditemakinya makwawe kabaithire ndira na ndire nĩndagũikia moko atĩ nĩ mũirũ ta gavana wa Ngogoyo rangi wa mbeca Martin wa Murang'a Shatwa niwe timekeeper witũ aranjĩra thaa kenda tigĩtie ndagĩka 15 no tũraitĩka Mushie watu ginotana Sifao Mobility endia ngari cia Toyota Hilux rĩu marĩ na special offer ya Easter kũrĩ customers ao othe kũmenya ici na ingĩ makĩria nyitania na ithuĩ o rũcinĩ tũkĩhagaria Spread the joy na Equity muthikiriria mambura-inĩ maya ma thigũkũ ya Easter fegi ya Equity Bank nĩ kũhũthĩirie maũndũ megiĩ marĩhi maku ũgĩthiĩ supermarket inyuĩro cia maguta mĩkawa-inĩ na kũrĩa ũthiaga gwĩkeneria kũmenya ici na ingĩ makĩria na ũrĩa ũngĩrĩha na kandi ya Equity nyitanĩra na ithuĩ o rũcinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM Shesheni hakuhĩ nawe Ngogoyo nĩ tate Kare koko wathire ithe wa ciana ciakwa kaĩ watũngire nyoni njũru ciana nĩ irarĩra nĩ ũndũ wa kũrarĩra makĩũragia ndati witũ eha ona korwo rĩ kũraya Nairobi kana Mombasa kũu wathire no ngũka ona korwo rĩ kũraya Nairobi kana Mombasa kũu wathire no ngũka mũkore kuo na ndũgatige ciana ona ndũgatinde ũgĩcithambia o ũguo mũrĩ mũkorei watigĩire ndĩna ithatũ na kamwe ka rũkenge kahũtanga kaekima nyandanĩte yũkirie iria rĩkenekaga kanyota kakahe maĩ ona korwo rĩ kũraya Nairobi kana Mariti kũu wathire no ngũka ona korwo rĩ kũraya Nairobi kana Mariti kũu wathire no ngũka na wakinya Marindi ũria Maina wa iratũ ndangĩrigwo harĩa arĩ na kana kamwenda na kangi ngongo karĩa kangĩ guko kũrĩa mwathani teithia ciana ici torĩa wateithirie mũtherũ-inĩ ona korwo rĩ kũraya Nairobi kana Mandera kũu wathire no ngũka ona korwo rĩ kũraya Nairobi kana Mandera
ona akorwo Gatundu area ya South ni atwarirwo, ona akorwo Githunguri kwa mbari ya igi, mupeleke watoto wake. Aca ndari Nyandarua nitonge muonete korwo Nyandarua ingiri kwirwo ndeto cia kuitihitukaga ndirona mundu ucio tekeno kai wareirwo nĩ ciao ũkĩhikania Mombasa na njiguaga kuingia raisi kutoka ngumu sana sababu ya Zainabu na Fatuma mwana Hamisi. Hata kama ulio wa Zainabu mwana Hamisi nitawaleta watoto wako. Hata kama ulio wa Zainabu mwana Hamisi nitawaleta watoto wako. Apelekewe watoto wake. Apelekewe watoto wake. Muthidi Sisters wamekataa kuteswa na huyu bwana. Apelekewe watoto wake mahali aliko. Lege muno masharia wa Mungu, asante sana masharia wa Mungu, anasema hapo wapelekewe watoto wake. Hata kama ako Juja famu apelekewe watoto wake. Muthidi Sisters part 2 twera muthuri urariku. Nyimbo ici ciarĩ ciatio nĩ Maina Urban Planner. Reke tũigue Muthee nĩkĩ agĩtwo mũciĩ ũguo. Muthee ũtũire kũ? Miaka mĩingĩ mĩthiru nyina wa twana twakwa iterĩgĩte gũcoka mũciĩ. Ndathire thabarĩ Kambara thirikari ĩkĩgarũrwo nĩkuo mwendwa wakwa ngĩũrĩra Sudani. Ona korwo rĩ kũraya nyina wa twana twakwa coka mũciĩ no ngũka. Ona korwo rĩ kũraya nyina wa twana twakwa coka mũciĩ no ngũka ndĩmũrira. Kĩrĩro kĩarĩ kĩnene mũciĩ ũcio wa Uganda, ciana nyingĩ itiarĩ manyina. Ona we korwo rĩ kũrĩ ũngatũigĩrĩire na twarĩra tha tũkaga Moi. Ona korwo rĩ kũraya nyina wa twana twakwa coka mũciĩ no ngũka. Ona korwo rĩ kũraya nyina wa twana twakwa coka mũciĩ no ngũka ndĩmũrira. Nguo yo nĩkate. Kenya ndeyoneire Sudani no tiroro ingĩakuire ngĩetha. Ona korwo rĩ kũraya nyina wa twana twakwa coka mũciĩ no ngũka. Ona korwo rĩ kũraya nyina wa twana twakwa coka mũciĩ no ngũka ndĩmũrira. Aca oiga aroka kũu ũrĩ ona korwo wĩ Juja famu. Njiguaga na kameme ũtũraga rũgendo-inĩ ũrĩ Nairobi ũrĩ Mombasa. Kiugaga nĩ ndaikire Zainabu mwana Hamisi ũguo mwendo atigwo kwarĩ. Ona korwo rĩ kũraya nyina wa twana twakwa coka mũciĩ no ngũka. Ona korwo rĩ kũraya nyina wa twana twakwa coka mũciĩ no ngũka ndĩmũrira. Wĩna mandũ rĩ handũ ũranyua gatene.
Wenama. Wasema nilio wasaina kumwana misi na sijaoa mke mwingine. Upata tabu sana nikikumbuka watoto mazozi nayo utiririka. Hata kama uko mbali na mimi mama watoto rudi nyumbani nitakuja. Hata kama uko mbali na mimi mama watoto rudi nyumbani nitakuja. Temolina yeah. Bako agera nina swala twapa ore dayo andio gatare da direta derale toto to kayare kwale okore mo pasa odie kwaji murave omure kweka dokade okore Nairobi odie hoido aite omure kwesi osoke mosie Nakonga Emetis Africa Eros Papron Don't trust Papron Oh mama Weto Gai Notte venere Stadolere Siamo di Tisamo Sukwa Inoro Bushi watu binotana Gogoyo back to back Bwana nipe pesa, watoto wana njaa, lakini mke wako napenda kutangatanga. Hata majirani walichoka kumuona, wawa kusema fungani milango anakuja. Ni oko ringi. Bwana nipe pesa, watoto wana njaa, lakini mke wako unapenda kutangatanga. Hata majirani walichoka kumuona, wawa kusema fungani milango anakuja. Masikini Wa Nairobi wakuona kila siku kuingia nyumba zote Sachanga kanisani. Tafadhali bwana rudi, watoto wanalia sababu mke wako shazoea kutangatanga. Sasa majirani walichoka kumuona, wawa kusema fungani milango anakuja. Oi mai ate bibi yako anapenda kutangatanga. Oi mai anatangatanga akikopakopa kwa sababu wewe bwana umekatalia kwa raha. Imagine bibi yako akiombaomba, anajulikana estate mzima kwa kukopakopa, ploti mzima wanamjua juu watoto hawezi lala njaa. Huu wimbo umeitishwa na Mwirore wa Komodhai MC. Ameona wengi wanatangatanga. Wewe bwana toka Keno. Wewe bwana Easter inaisha kesho. Kumbuka familia yako. Aki wanaombaomba. pesa, watoto wana njaa, lakini mke wako unapenda kutangatanga. Hata majirani walichoka kumona, wao kusema fungani milango anakuja. Masikini
pesa, watoto wanalia sababu mke wako shazoea kutangatanga. Sasa majirani walichoka kumona, wawa kusema funga ni milango anakuja. Oye tumuhurumie. Watu wote wa Mombasa wako wana kila siku kuingia nyumba zote sachanga kale sana. Tafadhali bana rudi, watoto wanalia sababu mke wako shazoea kutangatanga. Hata majirani walichoka kumona, wawa kusema funga ni milango anakuja. Ama atafute bwana mwingine. Wawa kusema funga ni milango anakuja. Ate Wawa kusema funga ni milango anakuja. wacha tu atafute bwana mwingine. Moshi watu gino tana Inoro FM thegi muno Eli na your sister Muthoni mwe live korea TikTok. Eli wa boy na sister Gladys Muthoni geithe kai muno na asanteni sana ni gukorwo na nie goko TikTok live ara mwe YouTube na Facebook. Hata nyinyi governor wa Gogoyo anasema asanteni sana mugathina mbere na guthikiriria Inoro FM tafarira ya Gogoyo ni thaa kenda. Nikuga tuli na mathaa mangĩ ta matatũ guote mkipa witũ nĩ Martin wa Murang'a Shato. Thaa kenda cia mũthenya tũtirakerũra amu Judas arĩ o mũtĩ igũrũ. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro shesheni hakuhe nawe. Onoro ne Inoro ohege, shesheni ya ondoire wito. Ona muroka irete Inoro noyo era sinamohu. Nakae moge ne mutare. Inoro, Inoro, Inoro FM. Inoro Miaraho. Matemo ma mohoro ithainĩ rĩrĩ rĩa thaa kenda. Mũingĩ wa Eldoret nĩ ũkũmithĩtie magavana arĩa maraga gwĩkinyia mbere ya kamĩtĩ cia bunge ya Senate na nĩguo makorwo magĩcokia ciũria ciĩgiĩ ũhũthĩri wa kĩgĩna. Mendekithĩtie arĩa marang'athĩria cikaro icio magatacũkĩrio makinya ma kĩwatho, kuona nĩ nginyagia makorwo makĩigĩrĩrĩkĩra wobici iria mathukĩirwo nĩ mũingĩ. Hamwe na ũguo nao maseneta nĩ morĩtio matũgĩrie ũigĩrĩrĩki wao nĩguo gwĩthema gũcukĩrwo mahĩtia ma gwĩtia magavana mbeca cia mahaki. Mwandĩki witũ Salome Mũrugi na ũhoro makĩria. Makiaria gũkũ Eldoret County-inĩ ya Uasin Gishu, aikari aya marauga atĩ magavana marũgamagĩrĩra mbeca cia mũingĩ ũrĩa marauga ũrĩ na kĩhoto gĩa kũmenya ũrĩa cihũthĩkaga, na ũguo kuga atĩ nĩ wega magavana makorwo magĩkinya mbere ya bunge ĩyo ya Senate nĩgetha mahote gũcokia ciũria. Niĩ nĩ nguona magĩrĩirwo kuoerwo ikinya, na nĩ ngũcakaya mũno rĩrĩa nguona atĩ ona maseneta mathi moria gavana ciũria nonekana ena wĩici horo ũthiragĩra hau, gũtirĩ ikinya rĩngĩ moyaga. Andũ aya magĩrĩirwo gũkorwo seneta atĩ nginya no mahote gũkũrecommend kana makoha mũndũ kana makamũtuĩra na rĩgatuĩka itua rĩu nĩ rĩgũkinyanĩrio. No rĩgũtuĩka atĩ no kũmoria ciũria nĩonekana ena corruption, ũhoro ũcio ũgathirĩra hau, gũtithiaga wega na gũtirathi wega, na watho ũcio wagĩrĩirwo gũcenjio. Ũhoro-inĩ wa gavana, ũhoro wa gũtuĩka summon kũrĩa thĩinĩ wa bunge ya Senate, niĩ no nyende mathiĩ makaruta maoni mao na kũringana na mĩhũthĩrĩre ya mbeca citũ. Mbeca ici ciothe marahũthĩra cia kaunti citũ, no twende tũmenye auditing ũrĩa ĩrathiĩ, tondũ mbeca nĩcio tũrutaga na nĩrĩo tũmarĩhaga magoti, no twende twĩna kĩhoto gĩa kũmenya mbeca citũ rĩrĩa. No summoning nĩ ndahoya gavana metĩkĩre gũthiĩ. Ona kũhana oro ũguo nĩ maroria maseneta ona gũkũruta wĩra wao ũrĩa kwagĩrĩire nĩguo mũingĩ ndũkagĩe na nganja igũrũ wa ũrĩa mararuta wĩra wao, thutha wa magavana gũkorwo makiuga atĩ nĩ metagio ihaki nĩ maseneta macio rĩrĩa makinya mbere ya bunge ya kamĩtĩ ya Senate. No lakini ithuĩ twĩna taraia nĩ tũreyũria Senate yenyewe rĩ, moko mao rĩ nĩ atheru nĩgetha mahote gwĩtia gĩikaro ta kĩu. Senate yagĩrĩirwo kwanza gwĩthamba moko mao na moneke nĩ andũ atheru,
tondu riu Kenya bururi uyu tutiri mundu tungiuga ati ni mutheru muno wa kuruta mundu uringa mahete tondu ithuothe riri twathukire kira tungiuga senate ambe thambe moko. Kuma kaunti ya Uasin Gishu njitagwo Salome Murugi. Naguo uteti wa giturwa kia ugavana kaunti-ini ya Laikipia no uthiete na mbere na guthegea riu aria maranyotera giturwa kiu magikinyiria 8 na hari acio 8 atatu mari thirikari-ini ihinda riri ya gavana Joshua Irungu magitanya gukayukia matamu ma utongoria kuri kana kuma kuri gavana ucio na uria uratiria itena ria utungata wa matena meri na ta uria muhandiki witu Githui wa Wairumu aratariria ciama itiganite cia kiuteti ni itanyitwo gukorwo igithima na icoka thiini wa hitaniro kiu. Gukinyeria riu uria wari gavana wa Laikipia Nderitu Mureithi, mubunge Mwangi Kiunjuri, uria wari mubunge wa kaunti ino Kate wa Ruguru, munini wa gavana Ruben Kamuri, mwandiki wa kaunti Koinange wa Home, CC wa ugima wa mwiri Albert Taiti, mwalimu Peter Kuria na Kihunyu Gitogo nio meyumiritie na gutangatha ni maranyotera giturwa kia ugavana wa Laikipia. Hero next year inakuja na tapasali, wakati wewe unajaribu kufanya hesabu ya mwaka ujao, ukifika mahali ya gavana hebu kumbuka yuko mtu anaitwa Nderitu Mureithi. Na nitarere nye kurugama gavana. Ya rogama yake. Gavana. Yaje gitegi yake. Gitegi yake. Mwalimu Peter Kuria ataburukitie kioneki giake akiuga mahitia Laikipia magiire o riria thirikari cia kaunti ciageire na nimo atanyite kurunga. Kone thiete wega ni wadikira rugama gitegi gavana. Research ikoretwo igikwo ciothe na report cia performance ya Laikipia. Tukoretwo tukirenjwo between number 39 na number 45. Laikipia ndiri yaritwo in time na gutire gavana ro atumeretwo outside that bracket. Ugo tuthire tuzikoete which means we have not done well. Munini wa gavana Ruben Kamuri augite ihinda riria akoretwo akirutira wira thirikari-ini ino ni athomete maingi maria makumuhotithia gugatuika gavana. Nike ithuĩ tutangĩtuĩka a role model ya gukorwo ni ithuĩ turoka kurora uria tubatire gukorwo tukirani government. It is doable, it is possible. Na Ruben Kamuri ngatia athemeraga Kamuri no kumurika maendeleo. Kamuri ni gukorwo ena a lot of accountability indo ciao. Nake Kihunyu Gitogo uria ni mutaramu wa mathabu eranĩire kwagĩrĩria miturire ya andu a Laikipia akihuthira utonga wa kaunti ino. We have to make Laikipia a paradise. Tondu Laikipia is very rich in resources. Twarora urimi ni twagĩrĩire gukorwo ithuĩ the food basket ya bũrũri wa Kenya. Kuo ni tukarora urimi na ritho riria riagĩrĩire because is a devolved unit. Ugima wa mwiri ndũngĩatha andu arwaru. Kuo no muhaka tucokie ugima wa mwiri haria wagĩrĩire. Mwangi Kiunjuri atanyitwo gukahuranira giturwa giki na kiama giake gia TSP, Nderitu Mureithi na kiama gia KRP, Koinange wa Home, Kate wa Ruguru na Kihunyu mari kiama-ini kia DCP. Mathina ma mai, wagi wa barabara njega, gukundera kwa urimi no ureithia ni mamwe ma maria magumeire aikari a Laikipia makiria. Githui wa Wairumu, Laikipia. Ni muthia wa matemo ma mohoro ithaini riri ria thaa 9 riu ni undu wa mohoro maya na mangi maingi tucamanie ikirikia kwihanda thaa 10. Ni ngatho ni undu wa guthie na mbere na guthikiriria ceceni yaku nawe Inoro FM. Ni njitagwo Sam Njuguna. Inoro miaraho ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Wakang'ethe muthuri mwekindereku agie gucokia down memory lane. Wa Moiro Maito mware wa Moiro ni mami demo makwa temwendwe kurugaja mami akaetagua kanu mairumi joria ni eitage gweta akejetaga thata te ya mundurume mwendonge kuikia wali mwature matu kigutwara Kenyatta mwendo gitumwo matu nagiandika mwarimu mwendo aguthomithagia tondu wali kariko iria cia kauwa-ini mwendo taikara thi ucokie ngoro ndundu one thina twona ria twinawe kauwa-ini tũgithaga kauwa mwendo mbure kiuraga kona tũriganĩirwo nĩ ime rĩa Kazarini. Mamisha inawaduta
Irondo kwa maguta maroni maroro ikikirige dogoro seretana muirothi akonge koige mono tathika kwa wabeni Nawe maroro iwanyendete kwibia okerego gatene okandugera jaeko na twathie kaũa-inĩ twanyitaga raini mwe mwendo atetagwo rogi-inĩ kwaga kwaria na ndũ mwendo ataikara thĩ ũcokie ngoro ndundu one thĩna twanarĩa twĩnawe kaũa-inĩ twagethaga kaũa mwendo mbura ĩkiuraga ona tũriganĩirwo nĩ ime rĩa kacarini Gocarie kandeke ũikie na wagocoke gwakwa gĩtanda ndigũcina indo ciothe ũrona tũthũkũmĩte nawe ciumĩte kaũa-inĩ karĩa twatuaga nawe niĩ no ndoingĩkwĩra ngũthaithĩte ũkarema nĩonjoire guoko mwendwa ngĩkwĩre mbai na ngũhoere Ngai ũthiĩ thabarĩ njega na kũgarĩre ngoro ũmenye ũrĩa ngwendete Taikara thĩ ũcokie ngoro ndundu one thĩna twanarĩa twĩnawe kaũa-inĩ twagethaga kaũa mwendo mbura ĩkiuraga kuona tũriganĩirwo nĩ ime rĩa kacarini mamie wanie tarora matu ona nĩ matume Shokia down memory lane. Gogoyo back to back. Ati ukigĩa rĩa riko nĩ atĩa Part 2 imerea Kasarini wa Home Sisters. Katariri kana irumi twana rumo muda twetagwa rogi mwendwa ketwoka
muciĩ wa tũgĩno tana Inoro FM tabarĩra nĩ ngogoyo nyĩmbo citũ hena rĩtana tũrendwo tũteithĩrĩria haha andũ a ngogoyo mũthikĩrĩria wa Inoro FM hena rĩtana rĩ haha tũrendwo tũteithĩrĩrie mũrwaru wĩ kũrĩa Gatũndũ North itũra rĩa Kĩhingo hakoragwo bundi wa mahiga nĩ arabatara gũteithio na ihenya mũno tondũ ena thĩna wa ngoro arabatara ciringi milioni 2 cia na ihenya nigetha akorwo akĩrigitwo thĩna ũyũ naguo wa ngoro nĩ mũthuri ũgwĩtwo Joel Gachema Ngũgĩ nĩ wa mĩaka 46 mĩaka 46 Joel Gachema wa Ngũgĩ wokũrwo mĩaka 46 mũikari wa Kĩhingo Gatũndũ North Kiambu County arabatara na ihenya mũno ciringi milioni 2 nigetha arorwo ngoro yake no ũtũme ũteithio waku kũrĩ paybill 522 nĩyo paybill number account number nĩ 8076753 account number nĩ 8076753 ĩgũthoma Joseph Margaret na oho ningĩ nĩ magakorwo na igongona kana harambĩ kũrĩa Ngorongo Social Hall mũthenya wa mweri 26 mweri ũyũ tũrĩ wena nigetha mone mbeca cia gũtwara njamba ĩno kũrĩa thibitarĩ ĩkarigitwo thĩna enaguo wa ngoro ũyũ nĩ ũteithio wa hinahi ũteithio wa naihenya mũthikĩrĩria tũngĩrutĩra wa ciringi wa 2 wa 3 wa 5 wa 10 wa 100 wa ngiri wa milioni thĩna ũyũ wĩna njamba ĩno itũ no ũhote gũkorwo ũkĩhũranwo naguo ũyũ nĩ njamba ya maitũ nĩ tũmĩteithĩrĩriai gũtirĩ mũndũ endaga kũrwara ndwari-inĩ gũkayũkaga gakora mũndũ Joel Gachema wa Ngũgĩ wokũrwo mĩaka 46 mũikari wa Kĩhingo Gatũndũ North arabatara milioni 2 cia na ihenya nigetha athiĩ akarorwo ngoro yake paybill number nĩ 522 nĩyo account nĩyo paybill number account number nĩ 8076753 account number 8076753 ĩgũthoma Joseph Margaret na mweri 26 mweri ũtũrĩ wena nĩ gwakorwo na harambĩ kũrĩa Ngorongo Social Hall tũkĩetha mbeca cia gũteithĩrĩria njamba ĩno ya maitũ thiĩ ĩkarorwo thĩna ũcio wa ngoro akĩrĩ naguo kwegita tetiguo ni tena kia ni wendoyo tonto kuona ta moigete ndago kwenjo na maito wairimo ndarekage na maito wairimo ndarekage kale kabisa tire jagia na igua mbere wiguithanio mbũri thutha mbere wiguithanio mbũri thutha ogwaigana tanie ndare kĩndũ ng'ũndũ ikĩgayo babarĩ njera akiuma njera gĩkora nĩ kũhanda itoka mũthaka ĩtũkagĩra kwangĩa mũthaka ĩtũkagĩra kwangĩa oi mai ng'ũndũ ciagairwe njera ndakorire ona buroti ĩyo nĩ historical injustice tũkĩendana nawe kwarĩa andũ aingĩ itongana thĩni no kĩnyenda thakame nĩ nditũ mũndũ wakwa kũrĩ maĩ kĩa mũndũ gĩtimũ hĩtũkaga kĩa mũndũ gĩtimũ hĩtũkaga igirie maithari mwendwa wakwa niĩ ndigũthũire nĩ aciari aku tũkĩgerekero ũndũ ndũyũ nĩ wa Ngai nĩko kajuma tena thuri nĩko kajuma tena thuri nĩko kajuma oye nĩko kajuma
geitheka muno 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 wa Mario wa Family Enterprises Korea Nyeri, geitheka muno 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 nindirona we Korea Chakaranja, naona CEO wa Shira wa Roro umugeithia muno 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 niendete ngogo yoma ajeraga ni ya muoya sana neke arutara rwetagwo kwa nyudi gacoka part 2 ni raigera part 2 rwendetwo muno ni Petra Jerry wa Kiarutara. Gakende kitu kireka 22 Martin wa Muranga Shato ni wetem kipa wito mothe no turaiteka down memory lane, Gogoyo back to back. Wakirija gawaje hiya oralira Easter Sadeko niende studio gemetatia we akero fafo anyu akuwete ithanwa no ginya tigere erwa muthena ithanwa amwetereire igwa more agogoyo yagerire ne tata biyo no ne Easter Sunday na muraihanererie marane mehihaga utire thutha utanungaga Teda gega Kenya kia johi no kege kiega no gwirira haria kingiuma just come Jano Broker Investor de kagaide kamuno dongega Kenya kia johi
Kaune kega Jimmy Kerohe. Nejo kire ido maundu maria makenagia Jimmy Kerohe ni tamajio. Atenda gega Kenya kia Johi. Moshai wake mane. Salimia Mwaura wa Bogu, Ken wa Gare, Grace Mwaura, Zipi Moshai na wageshi wa Ken. Mukiwa Sagrat Getawila Kipia. Mwena Kenya kia Johi. No sio wena Kenya kia Johi. Maina baba kumaka mahoha. Wena Kenya kia Johi. Tene Johi ekiragwo inya Kenya. Une okirege ya shuva. Tene ekiragwo Kenya. Nekio raigu akiuga ndungega Kenya kia Johi. Ino ya matuko maya. Kiaro tarajira tonyuaga tutiranyotoka. Ya tene yekiragwo Kenya, Johi tene yekiragwo Kenya. Wapi favorite. Kayora yo akiongo no karakara mwanake na wamoringeire nigetha mwendane. Wendora wale na gokae wathireku rĩrĩa wamoringagira nigetha mwendane. Nĩũndũ wa public demand. Gaithia kamuno Kenya mwagi shogoma senator urorete kaheti mukoro-inĩ kuona aciari magaithia muno na ndũgainuke moko matheri. Getha kĩrĩa wahandire tiga kũinainia kĩongo, ũguo nĩguo ndaiguaga hĩndĩ ĩrĩa waningagĩra. Twendaga nĩguo wĩgunega kumĩga gĩtoga, kena torĩa wakenaga rĩrĩa mwendanaga. Mujuga derwo harĩa Heritage Bushire Duberi. Neho mujuga arĩ, neho athiĩ kũgũra nyama gachoma sufuria. Kĩwonirio nĩ mujuga kũringanagĩra, kĩgũrĩ mũtego-inĩ ndagĩũke agĩgũtegũre. Cukua haki yako ũcio nĩguo mũcara, wakenaga mũno hĩndĩ ĩrĩa waningagĩra. Ciage wakĩarie geithĩka mũno. Na geithie timu ya Heritage Bushire Duberi. Neho mujuga arĩ. Ketiga kumukana waigwate yumera, nĩwanyitwo nĩ mũtego tiga kũinainia kĩongo. Kayo kamenyaga mũrĩo nĩ wĩrĩagĩrwo naguo, ũninene nĩ ũritũ na thutha nĩ ũgũthebera. Mujuga arĩ ta mbũri ciene ciothe. Kwejera na ndere gorwe mwanake tiga konogia duyo kematwaraga dundu. Nyendenaga kũmũhikia nawe ũkĩmũringĩra, getha kĩrĩa wahandire tiga gũthithina. Happy Easter Sunday Mujugas. Handũ mujuga arĩ ndũngĩaga Kenya kĩa ũkĩ. Nĩwonirio nĩ mujuga kũringanagĩra, kĩgũrĩ mũtego-inĩ ndagĩũke agĩgũtegũre. Cukua haki yako ũcio nĩguo mũcara, wakenaga mũno hĩndĩ ĩrĩa waningagĩra. Thikũ ici mujuga maracera mũno na Benjamin Wangari wa Inoro FM. No mbũri mararĩ. Wathukirie wendo witũ na mwarĩ wa Kanegene. Ningĩ nake karĩa mbũri akenina mbũri ciakwa. Kanjoi atũire nyuaga njega ya ũkĩ mũtheri. Akenjetaga mũthoniwa na mũirĩtu ikona. Akenjetaga mũthoniwa na mũirĩtu ikona. Nĩ ũkoneana mũirĩtu we. More than Easter Sunday. Reverend Stanley Gashaja wa ACK Matogo Githũngũri Kiambu County Gaithĩka. Na athuri meharĩa kĩjabi magaithĩka mũno.
mendete ngogoyo muno majetagia roro kaige rwa mujuga Edu Beri mujuga mena shega wake ali Asante sana mheshimiwa Geshimo wa Gedeji thegio muno mheshimiwa wa kuria Gicogwo na Kiarajira ngogoyo iratata agakena rekeire utothie nginya kuria Nyeri rekei tuguthuke county ya Nyeri county thaka muno county egucagiriria agendi aige muno egucagiriria tourists muno na wiharirie tondu ni ukurira wakinya Nyeri ni uguciaga Chia mukari ukiarereire Nyeri na kwari east Mayo ndireze na ndire iguru zegererie kana ndige nyumba ito mokugatia Mwambe mutige jene oreke chia mwande mukono Neguo Inainagio nenyango inde mugongo Nayo Namadia imaru egwate mundu Jugenda chiarirwo tuku ndo chiaragwo nyoko nikionda irio tanuma ningenda chiarirwo ne akae arume muikaire thingira nguria mundu maganeke na ninge no mundu magae Mwambe mutige jene oreke chia mwande mukono Neguo Inainagio nenyango inde mugongo Nayo ndugambe kwehera tondu ni akuririra Nyeri niku ararira tondo twainithania nawe uri kanyoni muthemba na kuri itainaga natuo turia tumunyuku njoya nikio undigithia itherũ Mwambe mutige jene oreke chia mwande mukono Neguo Inainagio nenyango inde mugongo Nayo Namadia imaru egwate mundu ndaro-inĩ ire kwa Wanjohi wagatembũra mundu ni umwe mbũri ĩgĩkua ĩtarĩ ngũthe ciana irakuagwo igari mũhiki akiuma rĩ njaga na ũyũ ũrĩa marĩ thoni Mwambe mutige jene oreke chia mwande mukono Neguo Inainagio nenyango inde mugongo Nayo Namadia imaru egwate mundu arereire Nyeri kwa irongo wa Kigondo OGW uria muiga Amboni ngotwarwo no na ivocha ngagire nyaga na ivocha yakumba mwari wa muya ndaigua muya ndarambika aterombo akiumbukaga ni kunyua thubu wa nguku ngoma cia andũ anja nĩ njũru ĩkĩaira njikĩtie riko Mwambe mutige jene oreke chia mwande mukono Neguo Inainagio nenyango inde mugongo Nayo Namadia imaru egwate mundu ati ngoma cia andũ anja nĩ njũru rwĩmbo rũrũ rũgwĩtĩtio nĩ John Mwangi wa Ngogoyo Rware nenie ngũrĩra na ngoro karimu gakoria nĩkĩ norĩa mũgĩ no akũmenya njuge ndaciarirwo nyiki nĩ maitũ kũrega arũme ndiũĩ ũrĩa ekirwo nĩ arũme ngũrĩra ngĩkirio nũĩ mũndũ akiragio nĩ nyina norĩa ũngĩ nĩ mũrũ wa nyina
noriongi mwari wa nyina acio mandigirio tene nayo reke muigue kiria giatumire arire kuria Nyeri ekurira muno ni guciaga nenie ndarĩrĩire Nyeri njagĩte nyondo nungaro cia mwari uri na rugarĩ ngĩrĩrĩra warubaga njagĩte maĩ ma kũnyua ngĩnyua mathugu mwanjagĩ ngĩreo icũrũ nĩ aikie nĩkĩo itarumaga andũ aya nayo niĩ ti niĩ ndoiga nĩ mũini woiga arĩrĩire Nyeri Ngai nĩ ũru mũini mũnene wokĩte Nyeri gwatuĩka nĩ ekũrĩrĩra ku kaĩrwe njaga nonge onda ciara mwana agakũhana gĩkĩkĩrĩra na maithori mwana ũrĩ raithi akĩrĩa thĩna norĩa watuithirie ithe tene arĩagĩra metha kahora mũno hĩkiani ngũria gĩkũyũ kĩaugire atĩa nguguyo nĩtate gĩkĩkĩrĩra mũrarĩra nĩũndũ wa gĩkuũ kĩa mwana ũmwe gitũ gũkuĩte ngiri 10 na ndingĩtua tondũ kahora mũno hĩkiemu ngũria gĩkũyũ maugire atĩa maugire mendete Inoro FM na makiuga ngogoyo nĩ tate kũgeria igatire ti kwenja tondũ mũkwĩta mĩhũni na batia hũni mũtiatĩa mũtiũhũni nĩ gĩthomo kwa maraya no mĩeri 3 kwa hũni no kenda kahora mũno hĩkiemu ngũria gĩkũyũ kĩaugire atĩa kabisa mũirĩtu nĩtũrĩkanĩre thaa mũgwanja itanakongai tana rĩa kĩri mũna nyama ngaremwo nĩ njohi kahora mũno hĩkiemu ngũria gĩkũyũ kĩaugire atĩa kĩaugire nĩ tate mũirĩtu mũtirĩkanĩre ngũgeria cumbĩ rũtikwenja ndageria igati rũtikwenja kaĩrwe njaga na mũndũ ngĩrĩrĩa ndĩ thabarĩ kahora mũno nĩguo rwenje kabisa gũciara mwana agakũhana na ndaciara ũngĩ agakũhana kaĩ ũnjokaga na mũichĩrĩrĩa ndĩ thabarĩ kahora mũno wakini ũyũ nĩ ũhũthũ ekũgeria igatire ti kwanja mujuga kaũnjokaga na mũci mbamwĩra arekirie mũyarĩ hutĩtie mwana wa Italiani na nĩngiuga ndingĩmũrekia ndĩ wakwa mbirarũ tirĩ-inĩ ng'indi arĩ gũthaka kabisa ndarĩire ngũkũ ĩtarĩ mbute handũ wa bandĩ arũgamĩte ngĩrĩra na ngĩnyũrũrũkia ngĩrĩrĩra muoyo ngĩmenya mehia nĩmo thĩna tũwĩthambe tũgeithanie cianji ciaugaga ndigacoko na nyamũ ciari-inĩ mũnene ũgũkomera ciki cokia mata gĩthũri maitũ kabisa mũndũ ũrĩa ũngĩigua ũru nĩniĩ nĩarute maitho ekĩre mondo ona ndarĩkia kũhĩtũka cokie maitho make
HM ni thie na thayo ema areke ithio andu angogo yo twithiera na thayo turiaga thithino itu ndathire gwicera mugunda ngiona kairetu kanyondo inya ndendire kurara githaka njui ni muraika kahora muno HM ndutige kura ni muiretu Wakathe Muthuri Mwikibeku agigucokia down memory lane Gogoyo back to back. Kabisa Iroroto koina gotherero ke mondore na ndutwe koinera yugo nore na muke kumbanirio nake Iroroto koina gotherero ke mondore na ndutwe koinera yugo nore na muke kumbanirio nake Iroroto koina gotherero ke mondore na ndutwe koinera yugo nore na muke kumbanirio nake Ate Kaguka Agelia matini ena ibasha Repota roronerwa makinya wainyandi na wenewe itanira arume matienda mwatu kibege Repota roronerwa makinya wainyandi na wenewe itanira arume matienda mwatu kibege Repota roronerwa makinya wainyandi na wenewe itanira arume matienda mwatu kibege Check that thing. Show the world what your mama gave you. Etwa twako inaewe mwari uyu Enyago taikinya kanya kinywa Iga kine nyikita murogi Etwa twako inaewe mwari uyu Enyago taikinya kanya kinywa Iga kine nyikita murogi Etwa twako inaewe mwari uyu Imenyago taikinya kanya kinywa Iga kine nyikita murogi Ati arume matienda ki Festas maina wake yarai Etwa twako inae mwana kioyo Otige koina madago zaida Mundu niobagirwo mukana maitho Etwa twako inae mwana kioyo Otige koina madago zaida Mundu niobagirwo mukana maitho Etwa twako ina mwana kioyo Otige koina madago zaida Mundu niobagirwo mukana maitho Mwashu Kedia wa mugunyi we ni muraigwa mwengogoyo ine na kegoshi Edera kwarerio kagirira Karewo andaga itimo Gokwanjana tutire arika na tutio aine Edera kwarerio kagirira Karewo andaga itimo Gokwanjana tutire arika na tutio aine Edera kwarerio kagirira Karewo andaga itimo Gokwanjana tutire arika na tutio aine Indere tuonagerima waturi nekyo koigwa ngegano muikia migwe na vyakaine ndirendaga muthithu Indere tuonagerima waturi nekyo koigwa ngegano muikia migwe na vyakaine ndirendaga muthithu Indere tuonagerima waturi nekyo koigwa ngegano muikia migwe na vyakaine ndirendaga muthithu Ndotiga koinia dina ndokeitanire we Nenye ndathugumire Nairobi are biothe magitwarwo ni kigo na mitoka yothe gikirwo ceni Nenye ndathugumire Nairobi are biothe magitwarwo ni kigo na mitoka yothe gikirwo ceni Nenye ndathugumire Nairobi are biothe magitwarwo ni kigo na mitoka yothe gikirwo ceni Andu a Nairobi gaithe kai na mugeithia bazenga muno
Egoruga gimokagwa ne ogozie taruga nyamokagwa ne okurara kai nyame tweke temurigiti Goruga gimokaiga ne ogozie taruga nyamokaiga ne okurara kai nyame tweke temurigiti Goruga gimokaiga ne ogozie taruga nyamokaiga ne okurara kai nyame tweke temurigiti Gogoyo Kwagera Emoka wa mwazi aingaga Lige na kogoro etereire Kegumo kyo kia inge na konji Emoka wa mwazi aingaga Lige na kogoro etereire Kegumo kyo kia inge na konji Emoka wa mwazi aingaga Lige na kogoro etereire Kegumo kyo kia inge na konji Netate Orado meire moka guoneke okiana ndore thire bitu nawe kabongia ndo meire kiyaku Orado meire moka guoneke okiana ndore thire bitu nawe kabongia ndo meire kiyaku Orado meire moka guoneke okiana ndore thire bitu nawe kabongia ndo meire kiyaku Kanjora dhuo kabisa Rohara Jubilee Kajero iro mono Enado akarangana Nyanda rohado yaruma Ati arume matienda ke Thutha wa ndagika 12 Sam Njuguna negukana mohoro maya mutongoria wa bururi Ndagitari William Ruto gukomithia ndamathia thiini wa ruhonge rwa maguta bururi-ini Akristiano gukinyiriria bata wa andu gukorwo na mwihoko hindi ya ukungũĩri wa Easter na baba mutheru Leo wa 14 gukomithia bara iria ciehereirie itaro-ini itiganite thiini wa thi macio na mangĩ maingĩ nĩ mũtugo gũtamborũkĩria Ithari Hada Murimi Eurochem mena Jerusalem 17 ino ni folio fertilizer ina NPK ya 17 oho mena Caretaker Duo ino ni fungicide tukanetio dawa igiri Caretaker Duo igitagira na ikahonia powderly wheat rust leaf spot na rice blast oho mena dawa jeru itagwo Matrina PE ni othibu ya kuraga tugunyu tuothe na matumbe matuo makeria mena Tinga 380 SC ino ni herbicide ya kurimira mbembe cimerete necinagaria leo oho mena Edmond Gold ino ni sticker kana spreader kumenyeshia Eurochem tucemanio hwaini tugishoashua Inoro Bushi watu binotana Gugoyo Nekate Reta ya borana na venya ya mochiarere rokwetita nyonereria munanire na gathoni harambe-ini arenyere atongoretie kwaya ya cukuru iria athomagira na ithuĩ twahũraga ngita tũkũngũĩre mũgeni gathoni nĩ ngwenda atuĩke wakwa wa mbũri kabisa Muthoni akuoyaga rwĩmbo nginya ngokĩra na gĩtĩ wathikĩrĩria mũrũri Soni no Tanyamendigi nikio nyumire kange maro kwetindo njathĩrĩre
ate nengwenda atweke wakwa wa mburi ate akwirire ucio ti murigo ukimenya thiga neka atia to Gen Z Legare kinero lengo atongoria magekena Yaramia kanwa kwega ya mudoni ndakeri chokwo Gemunera ridolenge ngiona kunya moire tuonge Gathoni nengwenda atweke wakwa wa mburi Nike kirato mandecirie tari Gathoni uria wa Ndiona tari Gathoni uria Uyu Gathoni niwe ni uria Kinawe barwa mothia ndiahotaga kwegarura Nĩ mũingĩ kũhatekana kinya harĩa twainagira Nayo ngoro yahũraga ũkairĩtu ti Gathoni Tũkiumĩra ndakorire njetereirwo nĩ Gathoni Na kwaya yake yothe ngĩmageithia magĩkena Ideo nĩguo Gathoni anjereire kwao mũciĩ Gathoni nĩngwenda atwĩke wakwa wa mbũri Nĩ agwĩtĩkĩra hihi nĩ rĩtwa ithaka mũno rĩtwa Gathoni Gathoni nĩ ũgũtuĩka wake wa mbũri wĩharĩria tũigua macokio ma Gathoni tũigue kana nĩ agwĩtĩkĩra no tũraitĩka Wakang'ethe muthuri mwekindereku agie gucokia down memory lane Gogoyo back to back kabisa April 10 no mothe nĩ April 5 ĩyo date nĩ yaheanwo na ihenya mũno hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ thimũ andũ mandĩkaga marũa Mũthenya ũcio twarĩ Nyeri
kabisa. Ane oguo kabatoni ni tweshama ndeto nyinge tijega kabatoni ni tweshama ta ngogoyo riu uria itoe tondu gutire party thiri ya rwimbo ruru ni kana ni agithire date yo ya April 10 na kanona marua mandikwa ni amanyitire gutienirwo party thiri na Kamarwa Wanjiru ni ahurukire Ngogoyo legend nigerithia kuigwa party thiri mathie mona na gwathire atia oyo ne moshi wa tugino tana Inoro FM thegi muno mheshimiwa wa Gakuya Bazenga kuma kule Bakasi North ni agaithia andu othe a Ngogoyo. Asante sana Linus Kiogora kutoka Meru, bado uko pale nyama panaitwaje pale Kawash Komarok. Mushi watu ginotana na titagoko kumagwo Martin wa Muranga Shaton we timekeeper witu muthenya wa umuthi aramenyithia ni cihanda wega thaa 10 cia hwaini tuigwe mohoro na Sam Njuguna thutha ucio tuguthii na mbere na gutatia Ngogoyo nginya hindi ria cire handa thinacara cia hwaini. Niĩ njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe no tũraitĩka mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro hwaini. Mutongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto gũkũmithia ndamathia thĩinĩ wa rũhonge rwa maguta bũrũri-inĩ. Cristiano gũkinyĩrĩria bata wa andũ gũkorwo marĩ na mwĩhoko hĩndĩ ya ũkũngũĩri wa thigũkũ ya Easter. Na baba mũtheru Leo wa 14 gũkũmithia bara iria ciehĩrĩirie itarũ-inĩ itiganĩte thĩinĩ wa thĩ. Hawa cartels ya mambo ya mafuta watakipata hawawezi kuhepa, kwa sababu haiwezekani katika taifa letu la Kenya watu waone tuko na shida ya Middle East, wanajaribu kuja kukoroga shida ingine hapa Kenya. So hii vita ni ya biashara, wanapigana kwa sababu hawa wafanyikazi wamefanya biashara nyume ya mkubwa yao, na yeye amekasirika, na yeye rais hajali, anasema hii mafuta hata ikipanda anapata faida. So in the next 3-4 weeks mafuta itapanda na zaidi ya 40 shillings kuendelea mbele. Twina gikeno kinene muno tondu ri ni ariukite no gikeno giki nigetha gituge ya kuyurira wega no mwaga toko tumwingite thiri wa ngoro citu tukoretwo twina maundu maritu muno no kuhitukira kuriuka kwa Kristo maundu mothe ni mariukite bururi wina maundu maritu muno no Kristo kuriuka gwake gukatwe mwihoko mweru ati oni thino tugutioka magutoria ugu Kristo aratwikire wa gutoria na aratwikwa thirikari itu ni athire muno iciria ni atengeka iguru ria mbeũ njĩthĩ tondũ rĩrĩa rĩothe megũikara matarĩ mawĩra nokorwo marĩ ũgwati thĩinĩ wa bũrũri witũ ũkwenda iganda na icio nĩcio cingĩandĩka andũ mawĩra. Amukira ngeithi ciakwa hwaini uyu muthikiriria wa ceceni hakuhi nawe Inoro FM gucokeria ngatho ni undu wa guthie na mbere na guthikiriria ceceni hakuhi nawe na riu ngunyite ugeni metha-ini itu ya mohoro ithaa-ini riri ria thaa 10 nie njitagwo Sam Njuguna
turambiriria thiini wa ruhonge rwa maguta kurumirira ndamathi iria iyumbukite kuria mutongoria wa bururi Ndagitari William Ruto ni akumithitie ndamathi iria yonekanite thiini wa ruhonge rwa thogora ya maguta guku bururi-ini, akiuga thirikari yake ndikwirisha ri gutacukiria othe aria makuruhanite na ndamathi iyo guko kwa watho. President augite gutiri hindi thirikari yake kana gutiri hindi aritikiria utongoria wa thirikari yake ukorwo ukihakwo ndaka ni maroro ma ungumania. On Friday, Good Friday, kumekamatwa watu. Hawa cartels ya mambo ya mafuta watakipata, hawawezi kuhepa kwa sababu haiwezekani katika taifa letu la Kenya. Watu waone tuko na shida ya Middle East, wanajaribu kuja kukoroga shida ingine hapa Kenya. So I must say for the record, this is the administration that is going to deal firmly, decisively and conclusively with all cartels. We finished the cartels in the fertilizer sector. We finished the cartels in the sugar sector. We finished the cartels in the coffee sector. We will deal with the cartels in the oil sector. And that is as clear as it should be. And we are going to be decisive. We are going to be firm so that we can have accountability in Kenya. Na ihinda-inĩ riu nake munini kana uria wari munini wa President Rigathi wa Gachagua ni akumithitie kana ni athiite na mbere na gutariria iguru rigie ndamathi iria gumeire ruhonge ruru, akiuga ari othe maikitio ngono kwa ihinda riri maikitio kumana na itumi itari irataririka wega, akiuga ni gukoretwo na ucindani gatagati-ini kao na andu mari gatu thirikari-ini iguru rigie thogori ya maguta guku bururi-ini. Mambo ya petroli, jana nilikuwa natetea hiyo, watu walishikwa, lakini sasa usiku ndio nimepata maneno kamili ya kwamba ni vita ya biashara kati ya Ruto na wafanyikazi wake. Ruto aliingia kitu inaitwa G2G. Hii biashara yote ya mafuta ndio anafanya kupitia kampuni inaitwa Gulf Energy na ingine inaitwa Starbex. Tangu tuingie serikali ametengeneza faida zaidi ya 1.5 trillion. Sasa hii watu yake PS, CEO wa Kenya Pipeline, CEO wa EPRA wakaona Ruto karibu anaenda nyumbani na amekula peke yake for the last 3 years, hakuna kitu amekula, na hao ndio wenye kutengeneza mali. Sasa wakafanya mpango ya kando, pia wakaitisha mafuta bila Ruto kujua. So hii vita ni ya biashara, wanapigana kwa sababu hao wafanyikazi wamefanya biashara nyume ya mkubwa yao, na yeye amekasirika, na yeye rais hajali, anasema hii mafuta hata ikipanda anapata faida. So in the next 3-4 weeks mafuta itapanda na zaidi ya 40 shillings kuendelea mbele. So na ikipanda fare itapanda, kila kitu itapanda. Inoro shesheni hakuhe nawe. Tugitigana na icio riu tuhugukire ciigie ukungwiri wa thiguku ya Easter kuria Kristiano ituri-ini itiganite thiini wa thi marokire gukungwira thiguku ya kuriuka kwa muhonokia Yesu Kristo, na kaunti-ini ya Kirinyaga hetikia magomanire makanitha-ini na niguo gukungwira muthi uyu. Na ta uria mwandiki witu Johnson Muriithi aratariria, Kristiano acio ni mateterithitie bata wa thayu, rwendo oro ndumwe na andu guthie na mbere na guikara mari na urumwe guku bururi-ini. Riri a Kristiana kana riri a Kenya makoretwo magicakaya kumana na garama ya iguru ya muturire. Nĩarũmĩrĩria makanitha matiganĩte kaunti ya Kirinyaga na marĩa makorwo magĩkinyia thĩinĩ wa makanitha mao gũkũngũĩra kũriũka kwa Yesu Kristo. Gũkũngũĩra ũrathiĩ na mbere nginya mũthenya wa rũciũ, mũthenya wa gũkũngũĩra kũriũka kwa Jesu. Nĩ twendaga gũtheria ngoro citũ nĩgetha tuikare kũringana na Kristo we mwene arenda tuikare. Thĩinĩ wa kanitha wa Catholic wa St Joseph thĩinĩ wa Paris ya Kagio, arũmĩrĩri a kanitha nĩ makorwo magĩtarĩria ũrĩa Yesu Kristo akorwo agĩthĩnio mbere ya gũcoka kũriũka. Gĩtagwo Charles Mwangi, Kagio Local Church. Ũhoro nĩ ũhoro korwo wĩ mũraihu tondũ twambire kuma hĩndĩ ya mũhu, tũkĩingĩra hĩndĩ ya mũhu rĩu nĩyo twahakaga kũririkania atĩ tumĩte tĩ rũkũngũ-inĩ na tũgũcoka rũkũngũ-inĩ. So kuma hau rĩu tũkĩingĩra thĩinĩ wa wĩnyerekia, tũgĩũka kahora kahora gũgĩa tũgĩkinya hĩndĩ ya makĩndũ. Hĩndĩ ya makĩndũ nĩ hĩndĩ ya kũririkana kĩrĩa Kristo we mwene aumaga kũrĩa Jerusalem akũngũĩrwo. Tũgĩcoka tũkiuma hau tũgĩũka njĩra Good Friday. Good Friday nĩ tũririkanaga
haria okire gukwira kinya riu nginya hindi ino ya Pasaka na niyo muthenya uyu wa muthi no turakungwira kuriuka gwake guku makiuga kurumirira kuriuka kwa Yesu Kristo mwingi wagirira gukorwo gaikara na thayo ona thejwo gukorwo na mathina maingi mama magumeire twanje to Bernard Mutugirie muthe tuna ikeno muno tugikungwira uhonokio witu kana ria Kristo atwikira wa kuriuka tukariuka ni anake thiini wa miturire itu na makiri thiini wa bururi witu tukoretwo twina maundu maritu muno no kuhitukira kuriuka kwa Kristo maundu mothe ni mariukite bururi wina maundu maritu muno no Kristo kuriuka gwake gugatwe mwihoko mweru ati oni thino tugutwika magutoria ugu Kristo aratwikira wa gutoria na aratwika wa kuriuka twina gikeno kinene muno tondu riri ni ariukite no gikeno giki nigetha gituge ya kuyurira wega no mwaga toko tumwingite thiini wa ngoro citu nigetha mundu ahote kuga wega ati Kristo ni ariukite gitu ni mwathani Kiriboti Nuru FM kuma kaunti ya Kirinyaga Chitago Johnson Muraithie nake muthikabu munene wa kanitha gatoreki Archdiocese ya Nyeri Anthony Muheria ni athingatite atongoria guku bururi-ini kuhuthira thiguku ya Easter guthurima mitugo iria makoretwo mahimbiirie kuma mayukia wabici miaka 3 mithiru. Muheria orotete atongoria ya kiuga aingi ao ni magite gukinyaniria uigiririki wao ndatigitwo na thutha gukumithia kuhuthirwo gwa kigongona ni ateti hari gutheremia ndumiriri cia kugayukania oro ndumwe na kumenithania muingi. Kristo aratuwa ni muriuku kwina mwihoko tuhoe tunyite guoko gwake na tuthie na mbere no turo ona riria tuona utongoria riria ugwite ukaremwo ni gututongoria na njira njega riria marathire marakinya handu na makurumana maratwagira gitio hari ona mwihoko wa utongoria mwega na njira mbere ya gukarura ngoro na meciria matongoria itu aya mayuritwo ni mwitio aya mayuritwo ni wiyendi na tama mwathani ni akumahutia na magaru na he kwina mwihoko ati ona ciana ici citu iria riu turarera ati no kumire aria mena ngoro ya utongoria mwega wa kwenda gutumikira na gutungatira andu. Na turio ciĩgiĩ ũkũngũĩri wa thigũkũ ya Easter nĩ atĩ baba mũtheru Leo wa 14 nĩ athingatĩte mabũrũri thĩinĩ wa thĩ kũhorohia mbara na gĩthagathago kĩrĩa gĩthiĩte na mbere na kwĩhĩrĩria makĩria mabũrũri-inĩ ma gĩtarũ kĩa Middle East. Na ndũmĩrĩri-inĩ yake hĩndĩ ya thigũkũ ya Easter arĩ kanitha-inĩ wa St Peter's Basilica, baba mũtheru augĩte nĩ mahĩtia manene mabũrũri gũthiĩ na mbere na gũthimana na ikĩro cia ũrĩa mangĩtharĩkanĩra ithenya-inĩ rĩa gwĩciria ciĩgiĩ mĩikarĩre ya ũmũndũ. In the light of Easter, let us allow ourselves to be amazed by Christ. Let us allow our hearts to be transformed by his immense love for us. Let those who have weapons lay them down. Let those who have the power to unleash wars choose peace. Not a peace imposed by force, but through dialogue, not with the desire to dominate others, but to encounter them. We are growing accustomed to violence, resigning ourselves to it and becoming indifferent. Indifferent to the deaths of thousands of people, indifferent to the repercussions of hatred and division that conflicts sow, indifferent to the economic and social consequences they produce, which we all feel. Dell'indifferenza. Shesheni hakuhe nawe. Tuhunduke guku bururi-ini twerekere nginyagia kaunti-ini ya Nyandarua kuria munini wa mutongoria wa bururi Profesa Kithure Kindiki aratongoria guku bururi-ini igongona-ini ria gucakaya gikuo kia mubunge wa Olkalau niwe David Njuguna Kiaraho. O mutongoria uria waritie kana uria urathie na mbere na kwaria hindi igongona riu ni aganite uruti wira wa mubunge ucio na uria wahurukire muthi wa kiumia githiru. Na riu tukuyuka nginyagia mwena ucio tunyitane na mwandiki witu Simon Ngure na nigetha tutaririe mangi maingi maria marathie na mbere igongona-ini riu. Geithika hwaini uyu Ngure. Ngatho cia mwanya Sam Njuguna ndirakwamukira na njira ya igwete na ta uguo atariria umuthi tukiri guku itura-ini ria Munyeki Olkalau kuria kuri na igongona ria gucakaya uria urari mubunge wa gicigo kia bunge kia Olkalau niwe David Njuguna wa Kiaraho na ni igongona rigwikinyitio ni munini wa mutongoria wa bururi Kithure Kindiki gatagati ka atongoria angi na uria kuhana kahinda gaka ni hindi atongoria matiganite marathi na mbere gukorwo makiariria muingi na ndumiriri yao kuma hari munini wa mutongoria wa bururi o nginya guikuruka kuri atongoria aria makoretwo makiaria gukinyeria kahinda gaka ni imwe ya gukorwo makihunjia thayo o hamwe na gutigirira ati aria magukorwo makiihuria ithenya
ria mutongoria uria ukoretwo wa gicigo giki kia mbunge kia Olkalao no David Njuguna wa Kiaraho ni akorwo akihingia maundu maria mbunge ucio arakoretwo ekiriire makiria muno ruhonge-ini rwa githomo na neguthi na mbere gukorwo hurite kambi guku nigetha tukorwo tukimenyithia muthikiriria wa Inoro FM maria marakorwo makiyumiria mucii uyu wa mbunge uria urikitie kuhuruka David Njuguna wa Kiaraho o nginya riria igongona riri rikorwo rigitirihwo mathaa-ini ma hwaini no gwa kahinda gaka ngucokeria mwaro studio kuma itura ria Munyeki kaunti ya Nyandarua rita riakwa ni Simon Ngure. Nĩ ngatho Ngure na nĩ mani gutumenyithia mangĩ maingĩ marĩa megũkorwo magĩkĩyumĩria hĩndĩ ya igongona rĩu. Nĩguo menye ũrĩa kũrahanĩka ndagĩka o yothe ũrĩ harĩa ũrĩ tũrũmĩrĩre kũgerera Twitter handle itũ nĩyo @InoroKE, Facebook page nĩ Inoro FM na Instagram nĩ Inoro FM. Inoro hwainĩ ũrathiĩ na mbere gũthikĩrĩria mohoro ma Inoro FM. Tuthiĩ nginyagia kaunti-inĩ ya Laikipia kũrĩa ũteti wa gĩturwa kĩa ũgavana kaunti-inĩ ĩyo na ũthiĩte na mbere na gũthegea rĩu arĩa maranyotera gĩturwa kĩu magĩkinyĩria nana na harĩ acio anana atatũ marĩ thĩinĩ wa thirikari ya gavana Joshua Irungu magĩtanya gũkayũkia matamu ma ũtongoria kuma kũrĩ gavana ũcio na ũrĩa ũratiriha itĩna rĩa ũtungata wa matĩna merĩ na ta ũrĩa mwandĩki witũ Gĩthui wa Wairimu aratarĩria ciama itiganĩte cia kĩũteti gũkũ bũrũri-inĩ nĩ itanyĩte gũkorwo igĩthima na icoka thĩinĩ wa kĩhĩtahĩtanĩro kĩu. Gukinyeria riu uria wari gavana wa Laikipia Nderitu Mureithi, mubunge Mwangi Kĩũnjũrĩ uria wari mubunge wa kaunti ino Kate wa Ruguru, munini wa gavana Ruben Kamuri, mwandiki wa kaunti Koinange wa Home, CC wa ũgima wa mwĩrĩ Albert Taiti, mwarimu Peter Kuria na Kĩhunyũ Gĩtogo nĩo meyumĩrĩtie na gutangatha ni maranyotera gĩturwa kĩa ugavana wa Laikipia. Hero next year inakuja na tapasali, wakati wewe unajaribu kufanya hesabu ya mwaka ujao, ukifika mahali ya gavana kumbuka yuko mtu anaitwa Nderitu Mureithi. Na nitalele yeye kwa magavana. Gavana. Yaje gete yake. Gete yake. Mwarimu Peter Kuria ataburukitie kioneki giake akiuga mahitia Laikipia magĩire o rĩrĩa thirikari cia kaunti ciagĩire na nĩmo atanyĩte kũrũnga. Kone thiete wega ni wandike arũgamire gĩtĩ gava. Research ikoretwo igĩkwo ciothe na report cia performance ya Laikipia. Tũkoretwo tũkĩrĩithio between number 39 na number 45. Laikipia nĩ yarĩtwo in time na gũtirĩ gavana ũrĩa watemerĩtwo outside that bracket. Ũguo tũthire tũcikohete which means we have not done well. Munini wa gavana Ruben Kamuri augĩte ihinda rĩrĩa akoretwo akirutira wira thirikari-inĩ ino ni athomete maingĩ marĩa makũmũhotithia gũgatuĩka gavana. Nĩkĩ ithuĩ tutangĩtuĩka a role model ya gũkorwo nĩ turoka kũrora ũrĩa tũbataire gũkorwo tũkĩrani government. It is doable, it is possible. Na Ruben Kamuri ngatia ndemeraga Kamuri no kũmũrĩka maendeleo. Kamuri nĩ gũkorwo ena lot of accountability ya indo ciao. Nake Kĩhunyũ Gĩtogo ũrĩa nĩ mũtaaramu wa mathabu eranĩire kwagĩrĩria mĩtũrĩre ya andũ a Laikipia akĩhũthĩra ũtonga wa kaunti ino. We have to make Laikipia a paradise. Tondu Laikipia is very rich in resources. Twarora ũrĩmi nĩ twagĩrĩire gũkorwo ithuĩ the food basket ya bũrũri wa Kenya. Kuo nĩ tũkarora ũrĩmi na ritho rĩrĩa rĩagĩrĩire because it's a devolved unit. Ũgima wa mwĩrĩ ndũngĩatha andũ arwaru. Kuo no mũhaka tũcokie ũgima wa mwĩrĩ harĩa wagĩrĩire. Mwangi Kĩũnjũrĩ atanyĩtwo gũkahũranĩra gĩturwa gĩkĩ na kĩama gĩake gĩa TSP, Nderitu Mureithi na kĩama gĩa KRP, Koinange wa Home, Kate wa Ruguru na Kĩhunyũ marĩ kĩama-inĩ kĩa DCP. Mathĩna ma maĩ, wagi wa barabara njega, gũkundera kwa ũrĩmi na ũrĩithia nĩ mamwe ma marĩa magũmĩire aikari a Laikipia makĩria. Gĩthui wa Wairimu, Laikipia. Na riboti ya mwandĩki witũ Gĩthui wa Wairimu nĩ yatũtirihĩra mohoro maitũ ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 10 nĩ ngũndũka na mwatemo wona ciarĩkia kwĩhanda thaa 11 cia hwainĩ. Nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na gũthikĩrĩria ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM. Niĩ njĩtagwo Sam Njuguna. Inoro hwainĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Kuma kĩrĩma kĩa Menengai o nginyagia mũtambũrũko wa irĩma cia Nyandarua. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Ngumo yo nĩkate.
murume amwonage kiria tanjuki Waikambera enduke ngongore Watata enduke ngutume Ucio nĩ mũtugo wa kanarume Tiga nĩ mũtugo tũgĩakuire tene Arume nĩ mũtugo ũrĩkũ ũyũ muoka naguo Mũkore mwana nĩ arũmwe kabaru Ũrĩa tĩ mwana arũmwe kathagiro Na ngavana arũme kahũtĩro Ũrĩa tĩ mwana arũmwe kathagiro Waikambera enduke ngongore Watata enduke ngutume Ũcio nĩ mũtugo wa kanarume Mũtugo tũgĩakuire tene Yori wa mĩtumba nĩ mũtugo ũrĩkũ muoka naguo Tigana na nyaga te mwĩvia nĩ ng'ombe ciene arakũraga ngũva Waikambera enduke ngongore Watata enduke ngutume Ũcio nĩ mũtugo wa kanarume Mũtugo tũgĩakuire tene Isaya tindaga kĩrĩrarĩra Aui, aui, ui Arĩ kĩandũ biũ kĩthitũ ndarĩ Mũkorĩa wake magũthiĩ na nyaga Ĩno rĩa rĩngĩ magũthiĩ na njerũ Ĩno rĩa rĩngĩ magũthiĩ na njerũ Waikambera enduke ngongore Watata enduke ngutume Ũcio nĩ mũtugo wa kanarume Tiga nĩ mũtugo tũgĩakuire tene Kabisa Nyagasha mũkwana ũcio wa ituro ndarĩ ũndũ atese Ona kũmbarĩ mabetia make Ngacagũrana kĩrĩonetero Waikambera enduke ngongore Watata enduke ngutume Atĩ nyaga ndũcagũranagia ĩrĩoneteo Ũcio nĩ mũtugo wa kanarume Angĩkorwo wĩtagwo nyaga geithĩka Tiga nĩ mũtugo tũgĩakuire tene Nĩ kĩarĩrwe Kĩarĩro kĩa ndũnũ Kĩarĩro kĩa ndũnũ nĩkĩo mũkũrĩa kĩu mũrarega no kĩo mũkũrĩa Ona gwake no kĩo mũkũrĩa Ona gwatuka no kĩo mũkũrĩa Ona mwarega no kĩo mũkũrĩa Kĩarĩro kĩa ndũnũ Kĩarĩro kĩa ndũnũ nĩkĩo mũkũrĩa Gogoyo back to back Wikambera enduke ngutume Watata ethiũka mũkanie Ũcio ti mũtugo nĩ ũmaramari Nyaga ndakambutio nĩ mũndũ Geithĩka mũno mũno mheshimiwa kanini kega Wĩ Nyĩrĩ kana wĩ Arusha Nyaga kaweka atĩa na njara Egwire wera kĩrĩndĩ Atĩ nyaga ndarĩ ũndũ atese Noramera mabetia makeno acio koiga nyaga nĩ waku Wikambera enduke ngutume Watata ethiũka mũkanie Ũcio ti mũtugo nĩ ũmaramari Nyaga cia mũkwana wa ituro Ndione nire mũici mũno
Mari na kema utikenya endelea batire munyamu na njara wikambera endoke gutume ewa tata ethio kambukanie ucio tibutugo ni umaramari Nyaganda kabutio ni mundu Negio muneshi mahogane kuma Kiambu Ego koko digaregereria nekenda woia nyagambia sia ukioria goa gaituro diokenda sia kundombia twimedho wikambera ndoke gutume ewa tata ethio kambukanie ucio tibutugo ni umaramari Chunga Ega charine ngori nikana ende atware ngurubani tachiare amagegania waira kethia musere no kiura wikamera ndoke gutume ewa tata ethio kambukanie ucio timutugo ni umaramari Etigangwerere okambatwo ogatorio ware kiaraga utiga ciana ikerage na nuno watorio ciobe igirire wikambera ndoke gutume ewa tata ethio kambukanie ucio tibutugo ni umaramari wikambera ndoke gutume ewa tata ethio kambukanie ucio tibutugo ni umaramari ya wiki kiomukuria keune twarega ni umaramari ya wiki kiomukuria keune twarega ni umaramari Shomba chotumu Ane ogo agari wa Kambera Icio ni cia ngavana wa Ngogoyo Motion wa tugino tana Inoro FM Tafarira ni Ngogoyo Nye boshito Wedani ukerete gutonga Hena mundu ndirahoera uteithio tondu na thina wa ngoro ni arenda guthie kurorwo ngoro na arabatara ciringi milioni 2 na kwaria madare nacio koguo ni ngukuria na gitio muthikiriria wa Inoro FM tuteithiririe jabeno itu ihota kurigitwo etagwo Joel Gashema wa Ngugi Joel Gashema wa Ngugi ni wokuru wa miaka 46 kwa hao ni itura ria Kihingo Gatundo ya Rugongo county ya Kiambu koragwe fudi wa Mahiga arenda milioni 2 na ihenya tondu thina munene uri naguo ni wa ngoro na ni ati ino ni ditina na muno hari we na nikio akaite na ni ngagikinye ikaya yake kuri we muthikiriria kira we nakio tuteithanie Joel Gashema wa Ngugi arigitwo tuma kanyamu kare ugikorwo nako gwe paybill number 522522 522 ni paybill number account number kwandika 8076753 account number ni 8076753 ekumaretwa Joseph Margaret kana utume mpesa number na baya mpesa tuteithiririe jabeno ya maitu karigitwo ni 0725 936432 na baya mpesa tuteithiririe amumurimo ne gukorokoraga mundu gutire mundu adaga kurwara na baya mpesa ni 0725 936432 ekumira Margaret Ngugi muri 26 mweri wena ni magakorwo na harambe nene muno kuria Ngorongo Social Hall o magetho teithio nigetha Ngugi agathondekwo ngoro mweri 26 mweri wena Ngorongo Social Hall kwambiriria thaa 8 tukeyumiria tuteithiririe umwe witu rakaya umwe witu wena ruo ogwitwo Joel Gashema wa Ngugi miaka yake ni 46 ni muikari wa Kihingo Gatundo North Kiambu County wira wake ni fudi wa Mahiga
nä ngoro ĩramũtanga ĩmũreheire thĩna mũingĩ na ruo rũingĩ andũ aitũ nĩ tũmũteithĩrĩriei na kĩrĩa tũngĩona. Paybill number 522522, account number 8076753, ekumera Joseph Margaret, kana M-Pesa number 0725936432. o kĩrĩa wĩna kĩo mũikĩria mũnyũmba nene. Ema na wendani ukirite gutonga andu aitu. Geithia mundu wa nyumba ucio wi hakuhe nawe mwira nyumba ni nene no ni nyumba nene igitagirwo ni Ngai ino akenywa ugai ngemi cia mwana mugereria mukenete ni nywe moe bata wa mwana mugereria mukenete ni nywe moe bata wa mwana kabisa nyakenywa moiko na muke ina mwihugure mundu ni ombagirwo muka Otana ne metoke negwa jiguaga gikuyu gikiuga otana ne metoke okenyinire mandingo eaya wathenjire boria kiuga turie na tunywe ni wega wathenjire boria kiuga turie na tunywe ni wega kabisa ucio ni mundu mutana athenjire mburi akiuga murie na munywe na kaitia ingi undokeina wehugure nyumbani mumbini ambagirwo muka akombo ina kombeka mumbini ambagirwo muka akombo ina kombeka ema na agathie ta wehugure
Nema Limuru mundu athiaga acemete. Ndugathie kuva kuvetio githie Limuru. Ate wenda kumuona umukora Limuru no thie kahora. Ndugathie kuva kuvetie. Limuru mundu athiaga acemete. Kaune kega. Ocio ni uhoro wa mandu ari Limuru. Ta wihugure tukae kuomberwo muka. Gogoyo back to back. Kihara Sisters maraiga atia. Gogoyo kwagira. Thengi muno wa kana yarethe murathi na mbere guteithiriria Ngugi. DJ Mac George msapreuga kabisa. Yagi mono DJ Mac George. Jogo na wakaskedi ne wagaidhio. Ne wagaidhika. PMM kuma Idaho US. Weko. Oreirako. Monash Mahogan.
amka nayo. Kihara Sisters wa Muthoni wa Uji kirere kwero atia nyumba nene. Asante Simon Kanyoroku waja wa Seasons Gaidia wa ng'ombe wa Gitoga niwe witago wa Meroni na Karenye niwe Hunters. Adwamura radia ni mwagaidi. Asante sana Mr. Jagon Kumakagira Kadara. Mr. Jagon Kumakagira Kadara SG anasema asante, happy Easter Sunday kwetu sisi wote wafanyikazi na mashabiki wa Inoro FM. Jeranyi nuke igwa gita ne koinuka kwa ojuja ego kuoneria ciumaga junja igathie theka. Ainuka gutana tuka ainuka wakang'ethia tanarikia ngogoyo kwa mbathi ni ithiraga. Neko kou bathi thiraga tene ogua. Kare cia guthie Muiga kuria kwa OGW irogo wa Kigondo.